Higa flip. Ya kuangana update. Aka standby. Hata ni wewe unakuja hapa. Uko hapo standby. No modere gasipo. David mudo waku tutinoka nake. Daudi mudo waku eku. Ero ni yoga wa UK. Ndona live kire show ya ira. Oh yeah. Ni athia rire. Ni yoga wa UK kogu. Mudo ajira na koge investor ali gwatiri. Ekira gatani. Kana hinji kila take. Nomenya wena mbeca muno wirago ni urekira ta mundu ucio. Ai mundu ucio iko na mbeca muno gutwika njikira take. No iko ndina mbeca muno gwiro kira tani. Ndio ria guthiaga. Anyway. Hi people. Karibuni sana. Goko kwa mundu gwitwo Ngari. Kana nyina wa nyina wa Iani. Higeri kwa Simon ri. Aume yaku. Wa Iani. Aya. Wa Iani egumoi. Ye ni egumo. No aragimara. Mure ciria gimare dikebo. Iki maundu macio na ni ground na no guku. Kini guka. Riu akiwe nyumba yake kirire u akuhe kiria. Tigitia ni nigetha akorwa agikoria. Kanya etigira. Asa. Lakini kijana mzuri. Oh. Ada tigira no kija. Iani na hirio gugoka nake. Ini tristi. Mutije guka nake we nawe. Ndikweretwo twiharirie. Oh. Haya, good. Bora liwa farodhi wa TV githeka. Nituoka kuheana update. Nyumba ni mwana no iranda karandu Ngai. Ha twatigite hengeu. Ndio kuona riu ginya kuria thi kuhana ready. Hano hatarikirire radio. Hare itangiri naho hanyorothetwo hakanyoroka. Ni haraha kwa ready. Oh, hari karagogwa. Oh, that's good. Haya tutiatigite rugiri hinde wange. Twakora kwena rugiri. Tiatigite mbaũ ici cia guku iguru. Oh, ni gemagia nyumba kaundu keho. By the way, tutiatigite mbaũ ici aketwo kiria white. Mwana uri naguo tiatigite. Mutiahurite nyamu ino. Ona fao no rangi tairo hakinerwo kwakwa. Kwina cardboard. Mrango kwina cardboard. Haya riu kuria we thiini ona utai muringiti wina rugari. Very good. Haya hena kioro ki hare na bafu na nguci mungirwa na mona ginya thitima. Mona socket ginya ya kioro ni ironekana mundu haha. Na matiatigite thitima. Oh ndona barbu haha. Eno na thitima ni njikurukia. Na dirisha tiatigite cienjekire. Nguci itigitie cicio. Riu koguo ati no ya nyumba ndiri dirisha. Tani okay. Ibethe waraga nyumba ndiri dirisha twa nyumba tari dirisha ari. Ni okay. Bethe no reke kwire. Pono waruga ta understand itari site. Ito ndini ngerigiro dirisha mugucoka mumikire ha. Riu nyumba iyo ihoire dirisha. Uguo na kure thutha na mirango. Na by the he murango mwe tutamwirite wa cuma wa haha tondu kevona ake ni muge muno. Ni rwirikite mathabu ati hatiri kanyamu gaka kanja. Koguo ni ndona murango ria wa kuingira. Na kinjira mira guku tienda guthingirite oguo. Ha hora gutha he mundu ambecuthiririe no. Acoke ahingure wa gicuhi. Ngwira kaundu fani na nyumba ino haha. Haha ni harekirwo sink.
Oh, okay. Ukĩingĩra nyũmba rĩ. No yo nĩ ngũrĩte. Sink. Yo ndio nĩ ngũrĩte. Yo ĩkĩarĩtwo nĩ ngũrĩte already. Nĩ hagwĩkĩrwo ga sink. Ya gũkorwo ũkĩingĩra nyũmba tondũ Wangari na ciana. Handũ horĩa ciana ciĩragwo maikare makĩogaga moko ona hau nĩ arĩonaga akĩoga. Oh. Yeah. Okay. Yeah. Aya. Kanyumba kau nĩ kangenia mũno. Rĩu kwanja kuo nĩ karĩkĩte karendi gaka. Gũtirwo ũguo. Haha ũguo. Acope gathambio rĩu kũrĩa guothe kwĩna mahoiti gũthambio guothe. Na gũkũ ũguo rĩ. Kũrakĩhakwo rangi ũngĩ gũkũ. Oh. Yeah, nikio tutigite hau ugu. Haya, koguo tiga rendi ni hakwa hakora ngi hau. Uwe na rangi. Na kule thiini ndona sita official board kana chip board kana marine board. Ndicio wega. No ni jore board. Hena black board, hena official board, marine board, chip board. Gwicira kuri gina expensive board. So kwena chip. Na MDF. Icio ciothe kwina stanio ni mwaki ni akangaga. Koguo ni mona thitima ni iragũire na wiring irekwo. Koguo riu no gwakia. Ona kore ni ndiku. Twetereire ko. Nginya mita ikuo. Kila kitu iko. Ah, good. Twetereire code ya activation. No atwirire itangi. Ni hari ku. In case. Ni hari ku by the way. Mtu wa katangi. No aliena na matangi. 6 kapianga. 6 cup. Na haria ungi bado watwirite haha. Je nu mkumuka? Kwa mundu aliri horo itangi dika twarire raini. Imelda no atwirire itangi ringi. Handu ha meriri 6 cup yake to heitangi. Imelda ri. To heke. Oh, he mbeca tutarari. Mbeca cia cirari cia ki? Cirari cia iria yuma na madam. Madam kuhereria. Undu ndendete kamera niguo David irari guko thire ku. Atuikaire ne yasema ni honge wa UK riu. Mwe kwina tofauti ya Kenya na UK. Tukurora currency. Huko unahuthira Kenya shillings kule ni pound. Riu ri he kindu gigwitwo kiugo. Na riu thimu itu yathi hau ni kwika ati ni gute network guko tuikaraga na ngo no ni njui Thursday ni mukonio. Nitukugeria tukirikia ndikae kwambia gute quality no arika hindu yangi twarikirie ihana mbura ni ndu akomithiururukia but producer itu ni capture wega koguo muthenya wa Thursday tu rucio twikuria runda kaewa ni njui ni makonio wega nginya kindu gigwitwo kiugo na ndijona nigikuhurwo mbica koguo ningugikira baadaye koguo tutionete mbeca cia kiugo na mbeca cia kiugo ciari 25 na 980 na no nyende mundu mwe tu erutire haha arute mbeca cia kiugo wike tweherere horo cio ni mareke inde mwire Ngai ni ndigane ni turarikirie ni ndikorio kiuria ai umane maude kwanza ukinya nderwo tiradisi to ko tutingetiga guikarite yo no ne mano ko gwe pogo thari muno mwakite nyumba njega uguo no mutike tairo goko utike utai tigo uguo na gwenya ndona nginya guku ina tairo Kevin yekirie gikire nginya tairo guku acha ni ti borumu rugu ni undu wa ageni ki une gicagi ino nyumba igukorwo nona ungiuria andu itura riri gutire mundu tari urakinya haha gutire mundu tari urakinya no ni mongirora ri Wangari ni magaire gwiciria gitundu riri ungiro nyumba iri citura riri itekwenda kwanira ene matikaigwe ri boya kiri maruga he gitonga kiraka haha na kiraka ihenya ai Wangai we ona we ai Wangai riu ri nigia na mundu umwe gutuhe kindu gigwitwo cow shed tuherere uhoro wa cow shed completely nigetha ndimwe twina thire muigana atia wa mabundi tondu ni ndigwa taingirira kai te kuma mweri cigana kuma mweri 11 tuthie twaria mabundi kuma mweri 11 mu mweri cigana mabundi maya magicagi kai ngiri 193 kai Jehova niruta ni nyambe heo kiria i
na ni ndera Kevin ha ni heragite hati gwikirwo kanyamũ ta gaka gatune na ndaigona ha gekirwo nigetha kohe kiria tatamonia hau sikocie uniform tutigagego gwaka kindu shode mwana uyu by the way ni njui matiwe hena nyumba ino niyo ina riko na kwa mwanake uria uragimara arikaraga nyumba ino and then hena kariko na ni agekirirwo body icio muraigwa cikigwetwo haha nigetha uhoro wa riko ndagakorwo naguo riu haha uguo koguo ni hegunyorokio uria muona na by the way undu uria funny ithuĩ tũgĩka mathabu gũtirĩ handũ twĩkĩte kanyamũ niĩ ndieciragia ũhoro wa corridor niĩ gũtirĩ handũ ndekirwo mathabu ma corridor ona ha in fact ndameona ria atĩrĩrĩ niĩ ndĩrataraga atĩrĩ tũrekĩra kothi 3 rĩu ĩyo nĩyo nyũmba rĩu koguo rĩ corridor gũtirĩ mũndũ weciririe ona tũgĩka mathabu ma mbere mathabu mangĩ tũtaneka andũ a Ngai nĩ tũraheirwo gate no gate ndĩcuragio na riu andũ aya ndĩna gũkũ riu nĩ secretary ndwangĩtia na kĩai riu ndekirwo mathabu ma gate he tũcungũ kanyamũ kau gate itangi na rĩtigagwo thĩ haya nĩ twakĩheirwo itangi no rĩtigagwo thĩ nĩ twaheirwo gate no nginya ĩkĩrwo na namenya mwĩkĩrĩre wa gate no nginya ĩkĩrwo pila ya ihiga nigetha ĩkĩnyite na ĩkĩrĩ na gakosti we nĩkĩ kĩngĩ Fisherboard. Haya, fisherboard nyumba ĩno nĩkĩ tũtatarĩte naona ndĩatarĩtwo kĩndũ riko rĩ okay nĩ tũrarĩonaga tarĩ riko ũrĩa twakaga mariko ma gĩcagi no twakĩte nyũmba ya kĩrĩu tondũ nĩyo mwanake arĩikaraga mwena ũmwe ũcio ũngĩ wa riko koguo ndarũthĩrĩria haha kũringana na mathabu marĩa ngoretwo ngĩheo ndataranĩria ciothe iroka 82,000 additional materials actually tite tu tondũ ũngĩongerera part ĩno tũiga yĩke atĩ 82 plus 4692 4690 cia 7 bags of cement mahiga meho koguo mahiga tũtiragũra mũthanga nĩ ũkũigana ũrĩa nĩho haya mũthanga wĩho koguo mũthanga nĩ ũkũigana koguo kĩrĩa tũrabatara haha no thimiti na doxide nĩ kũigana ĩyo nĩ tũgũcote haya sawa good rĩu kaĩ andũ a Ngai niĩ mbiru ĩrĩa ndĩnayo haha ndĩna mbiru ya 192,800 cia mabundi koguo ũngĩkaigua kwĩna mbiru na mabundi no mararuta wĩra ũmenye he handũ hakombe tondũ gũtirĩ bundi ũngĩrĩ site as we speak rĩu koguo twĩna mbiru ya mabundi ya 192,800 na twĩna additional materials cia kĩokage no rĩu reke ndĩmwĩre kĩrĩa kĩratũmaga ndĩmũteng'erie mahenya na kĩrĩa kĩratũma tũthi mahenya nĩ tũrakire kĩoro tũraka kiugo tũraka nyũmba ĩno in fact mũtikamĩte riko please ĩno nĩ nyũmba ũngĩũka Nairobi mũndũ agwakĩre kanyũmba ta kau do you know this nyũmba ĩno teno the only difference is ĩno ĩna rumu igĩrĩ no indo ciothe ciĩkĩrĩtwo nyũmba ĩno ndiciĩkĩrĩtwo nyũmba ĩno koguo rĩ ũngĩũka Nairobi mũndũ agwakĩre nyũmba teno we wĩ sawa koguo tũragĩakaga nyũmba ĩno itangi rũgiri at the same time gate ĩkĩrwo koguo na njĩra nguhĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia no ũndũ na reke ndĩmwĩre gũtirĩ mwako mũhũthũ gaka nĩ kamwako ndahũthĩtie ndũigaga wĩna matatũ nĩ ũrĩkĩtie ngĩkora matatũ anga nĩ mabati tu tondũ mabati ma ũmenye nĩ maingĩ kĩoro gũkũ igũrũ guothe nĩ mabati wathiĩ gwa ciuma ũthiĩ kwa dirisha ũthiĩ gwa thimiti ũthiĩ kwa kĩ Ngai nĩ mwĩhokeku but all the same no tũgũthiĩ na mbere na ngĩaria ũguo Jane ũngĩrĩ haha tondũ wĩna thimũ nginya ĩrĩa ĩratũmĩrwo mbeca twĩke atĩ ndenda mũndũ ũmwe tu erutire atũhe ngiri ici 25 na 980 twambe tweherere cowshed tweherere horo wa kiugo tũrĩkanie na kiugo ndenda mũndũ ũmwe tu haha na tondũ no igĩre haha na no okay inbox ya njĩre nĩ gwĩka atĩ kiugo kĩu gĩa tweherere horo wa kiugo nĩ kwega twamũrehera jirani nĩ mwamũkaribisha rĩu we wĩtagwo nyina wao nyina Jane ona ũyũ etagwo Jane mwarĩ waku sawa Thengiu all right rĩu rĩ koguo andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kuohe indo cianyu nĩgetha tũrute wĩra ũyũ na ihenya mũno makĩria na niĩ nĩ ngwenda mũndũ ũmwe tu erutĩre atũhe cowshed tweherere ũhoro ũcio cowshed nĩ 25,980 na mũndũ kũnyonea Shix Kapia ngamwĩre Shix no atwĩrĩre itangi
haitangi ne hariku no kuigirira ne ana itangi mundu gwitwo he muheshimiwa itakuririkana wega boigete horo wa ng'ombe kiugo ne kiriku yes kiugo ne kiriku gitigetio ng'ombe heka mwana wito nyombe iriage guku at least muthenya wa kuhingura nyumba tugakama heka niko gweri jeni jugire uke haha na uraikara hau kaciana cicia kwa cici ngoiga uke haha na uraikara hau haya niko gweri turario horo wa kindu gigwitwo ngiri 192 na magana manana cia mafundi tukari horo wa tuindo tu additional to fix gate nyumba eno na kekege ya kugunda mafundi additional materials icio cia 82,000 cia nyumba eno na kindu gigwitwo ngiri 25 na magana kenda maite cia cow shed direciria he kindu gigiko gitigarite site eno apart from landscaping koguo toguo kwaria nawe horo wigira landscaping peke yake after face horo cio kororikite hatikora to he hahuthu andu eriri wona ha guti kindu irigagio onaki horo wa mathabu no Ngai no mwehokeku ndike matire-inite ona hardware matirae na choice ndika ni rwaikio thini wa kothi utekite na eka video delivery ina dikonera so ni ndiendaga errors I don't work with errors na ne moyo guo koguo ngwĩcia makĩrĩkia haha rĩu ona mũno wake kwao ũyũ atũraga site wike gũkũ arĩ nĩ marona Nyandarua ũrĩa muonetie heho na maũndũ marĩa mangĩ mothe no kĩndũ kĩmwe arangenirie nakĩo nĩ atĩ to wĩra wa ofici ũyũ na wa ground nĩ ũĩ na kĩrĩa gĩtũmaga nĩ njũĩ ndũgĩkĩra nĩ ũkĩrĩa ndĩragũikirie tondũ ĩno nĩ training yũrĩ na some of this training nĩ ikoragwo ciĩ nditũ mũno tondũ wĩra ũyũ no tũgũthiĩ na mbere na kũũruta tuigete tutigaka no tukiuga tutikuga tutigwaka ni undu wa mundu umwe no tuguthi na mbere na gwaka nigetha andu makoro magikara wega ta mundu gwitwa Ngai ni John mukenu riu ri ndienda muhe mbeca andu Ngai mundu umwe tu ngiri 25 na magana kenda ma 8 erutire cow shed uyu turikie twambe tweherere horo wa cow shed no ni ko ni tweherie horo wa cow shed ingire kwehera hau ingire kwehera hau njoke mbeca ici cia mafundi ndĩreciria ngũbatara o mũndũ ahe ngiri 10 ũrĩa ũkũhota ithano nĩ ũkĩ ũrĩa ũkũhota ngiri kana matano kana merĩ nĩ ũkĩ no ndĩrenda andũ merutĩre merutĩre andũ 19 nĩguo andũ 19 mahe mũndũ ngiri 10 nĩ njũĩ kwĩna andũ Ngai arathimĩte haha mangĩrutĩra ngiri ciao 10 na matĩturwo koguo namba ya thimũ 0718 443333 ndenda tu mundu makua murigo ucio wa kiugo kia ng'ombe wike o toria andu mathiete makuite merigo uguo raigwa tugetia waitangi gate ni mundu mwe warutire uguo uria tuthiete tugika maundu macio mangi undu ucio ni gukorwo ri mwega haya namba ni yo ndagwikira 0718 443333 sawa sawa good ndenda mundu mwe tu mundu uri raigwa fiu mumanetie na Ngai kuraya na especially mundu ina ga story ka muthukumire wake mundu uguo Ngai ni ana hihinya no ni acokire akinyumiria wega ine muingi yani wina uiro ungiheana ungi nio microphone ino he uiro ungiruta woria Ngai agwikire na tu ndirona andu mena mawira haha rugama na uiro ucio uge buruthi ni undu wa kuria Ngai na ndwara na kuria ndano imirira na mathina maria ndanagerera ni ngwitikire kuruta mbeca icio cia kiugo ndĩ wiki ĩta njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho no ũnjĩrĩre haha nĩ ũkũruta wĩ wiki ona kana OK inbox ũnjĩrĩre ho thaa ici nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio ndĩ hau ndakwĩra ndĩrabatara andũ na haya ta Kenya mbenjerere ũhoro wa additional materials iroka ngiri 8 tu nĩgetha nyambe thiĩ mwena wa mafundi nĩgetha nyone kana nĩngũhota kũhĩka ũhoro wa mafundi kana ũkwenda nyambi na mwana ũrĩkũ wa mafundi nĩje wacemania na warigo mekũihũire haha ndamerigithia ta ũrĩa he rwĩmbo ngũka ngĩthikagĩrĩria rwa Ciko keirugaga thĩna ũrĩa wanangia nĩ ngawĩrigithia rĩu na ndĩrabatara andũ 19 mahe ngiri 10 na so far ndĩna andũ erĩ ndĩna Anthony nĩ ahe ngiri 10 ndĩna Eugenia nĩ ahe ngiri 10 koguo so far ndĩna andũ erĩ ngũbataraga andũ 19 mahe ngiri 10
10 so far ndina andũ eri mahe 10,000 Anthony na mũndũ gwĩtwo Eugenia koguo ndĩratigia andũ igana andũ 17 nĩguo ndatigia andũ 17 mahe 10,000 no nĩ ndĩrehokera mũndũ ũmwe haha ahe kĩ ahe 20 25 na magana kenda maite anjire no wokuruta by the way no wanĩire uge no wokuruta ona tirakwĩra ũtũme thaa ici no ũtũme rũciũ ũkorwo nduma Ngai akũhe nyingĩ ũrute cia kiugo hau rimwe hinya wa kuheana wa kwanĩra tu nĩ ũkũheana nĩ ũtũmaga irathimo ingĩ ciambie na mĩrango ĩngĩ yambie kũhingũka koguo gũkũ ha inbox ũnjĩre haya ndĩna andũ erĩ mahete 10,000 gatagatĩ ka andũ 19 arĩa ndĩracaria kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo no ndikũhingĩrĩirie we ũraigua kũruta 200 500 1,000 5,000 2,000 3,000 we mwĩtĩkĩri gũkorwo gĩka ũguo no nĩ ngwenda kwĩhokera atĩ ndĩna andũ angĩ 17 tondũ ngwendaga 19 so far ndĩna andũ angĩ 17 mangĩhe 10,000 ndĩna andũ hihi angĩ 30 mangĩhe 500 nĩgetha nyohote kũkiria thirĩ ũyũ wa mabundi wa 192 njoke rĩu nyingĩre harĩa ha additional materials na icio itiramakia mũno tondũ no ihote kũhang'ĩrwo mũthenya wa Thursday ũmũthĩ ingĩamba njugurikĩre mabundi no njigue ndĩ mũkenu mũno tondũ he mũndũ wahe 5,000 Thank you mono Regina. God bless you so much Regina. Asante sana. Na nĩ Regina ũrĩa mũrata witũ. Regina ndũrĩ wandiga. Ndũrĩ wetikĩra kundekia mũthenya ono ũmwe. Regina David Ngai witũ ũkũrathime mũno makĩria. Tũtwaranĩte nawe thabarĩ-inĩ ĩno twambanĩrĩirie hamwe rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ngai witũ ũkũrathime atũma 1,500. Ngai witũ akũririkane. No ũkorwo ũtarĩ na 10,000 no ũtũme kĩrĩa kĩngĩ Ngai egũkũhotithia. Kĩrĩa tũrehokera Ngai nĩ atĩ nĩ ndĩrenda andũ angĩ 17 mahe mũndũ 10,000. No ndoiga Parodisi unisaidie vile nitafanya replacement na nĩndakwĩrĩte ũke WhatsApp twarie ni uka WhatsApp nĩgetha ngeri ũrĩa ingĩgũteithĩrĩria no ngeri kwaria na andũ igana na tuone ũrĩa ũngĩteithĩka ndĩrabatara mũndũ oke inbox kana njĩrĩre ha ajene kũruta cia kiugo nĩgetha twambe tweherere icio o tũgĩthiaga na mbere Elizabeth Wachira nĩ njeteire ngiri ciaku 10 knighthood nĩ njeteire ciaku 10 mũrũ witũ Sara Ndung'u nĩ njeteire ciaku 10 tuthiĩte ũguo twambatĩte ũguo nĩguonete Queen Esther gũkũ Queen Esther nĩ ngũmuonete kana nĩ ma Queen Queen Esther nĩ ngũkuonete handũ mwena wa Mũyũ na arĩa angĩ gũkũ akina Ann Zipi Mimo Changamka Gladys Changamka Mother ihati kwanza no aririkana ũrĩa twakire nyũmba ya Hiramu nawe Thengiu nĩ kwaga kũndekagia rĩu koguo thank you he mũndũ ũngĩ watũhe ciringi 2,000 haha etagwo Hiram yes Kirago thank you so much may God bless you so much sir Ngai witũ akũrathime mũno makĩria asante sana koguo Eugenia nĩ nyonire ciaku God bless you so much Eugenia nĩ ũmwe wa arĩa matũhe 10,000 na arĩ haha nĩ arerorera yes ageithĩke mũno makĩria na by the way Eugenia no ndĩcirĩrie no Eugenia ndĩcirie ũrĩa tũrae nake mũthenya wa ira kũrĩa ũrakenirie David mũno David arariganĩrwo nĩ Njeru Eugenia tondũ nandehera kĩheo kuma UK nyongere ya 10,000 Eugenia nĩ ũraigua Gĩkũyũ na nĩ njũĩ mwathĩki nyongere ya 10,000 rutĩra mũndũ ũngĩ ũmwe Eugenia rutĩra mũndũ ũngĩ ũmwe Gladys Butter nĩ njetereire ndaikara ngĩcũthagĩrĩria haha njetereire mũno Gladys Butter na biũ ngĩigua no hote kũruta 10 ciaku no rutĩre mũndũ ũngĩ nĩ ngũcokia ngatho koguo so far ndĩna andũ erĩ mahete 10,000 koguo harĩ andũ arĩa ngwendaga 19 ndigĩtie andũ 17 akũhe 10,000 na oho Regina agĩtũhe 5,000 na Hiram atũhe 2,000 koguo no tũthiĩte wega ni rĩu 10 rĩu rĩngĩthiĩ rĩihũrĩtio nĩ andũ tarĩu wona watũma 5 cigathi ciongereirwo ũguo koguo ahota gũthiĩ ũkore acio maratũma 2,000 1,000 ciaihũrĩrĩrio nginya ũkore nĩ cikengera gakũmi kangĩ tarĩu gakũmi kau gatigĩtie kĩnjĩni ũgĩa kũmenya mũndũ ndarĩ hamwe na inyuĩ no kũrũgama arũgamĩte mũrie kĩũria 6,500 ciĩkate 2,000 na 5,000 cioka 65 tumebakisha
35. Ndakuria ciroka cigana ndinega twatigia cigana. Twatigia 65 cihore 10,000. Thank you. Wikare rada tondu David ni areka betting. Sara netu magana 250. God bless you so much Sara. Asante sana. Eugenia ndame ni kunyongerea 10,000. I know she will add. I know. I'm 100% sure. You know your people. I know my people. Yeah, I know. Yeah. Nearaigua Gikuyu by the way. Eugenia, add me 10,000. Yes. Instead of $100. Terinyaka karibu sana. Na karibu by the way adole othe meguku akina Grace Mugai Knighthood akina Angetheji Joyce Mary Lea Shiko acio othe terera muheindo guku. Yes, thimu eno ni iretikira kindu o giothe kiria kiko thimu-ini yaku. Ona igua tukienda andu 17 matuhe 10,000 tugubataraga andu 19 riu twi na andu 17 tu tuhetwo 10,000 no ni ndirenda ona yange mathie na mbere na guikia tondu wona mwikia ya ihora 10 tukaritara hau twathi tuhuthitie ithabu ria mafundi marenda 193 ndoiga uguo ni tondu ni njuhe mundu ngirutira andu 5 igi baruthi ndaikia 50 rugamirire andu 5 it is possible yeah koguo 0718 44 3333 no muthi andu akwa na matigire ite koguo tureka cio turugamite ndio ngihurithio ni hurithio heho muthi ndarugamithio nona niire uria ngweka ndikarugumithio ringi ngenda wega ri kakiundo 0718 44 3333 0718 44 3333 mathabu mandina mo muthenya wa umuthi ndireciria mangirika tuko tutigitie kindu gigwitwa landscaping peke yake o tiga tware voice kundu guku na nigetha tundu kundu gukina ciana matigirwo kawanja better than what we have right now. So 0718 44 3333 jetereire 10,000 yaku 10,000 ciaku nicio jetereire haha ngiri yaku imwe niyo jetereire haha ngiri ciaku 2 ngiri ciaku 5 magana maku 5 magana maku 2 nigetha tarawi ici cie pending ici 30k puthi kwandika message ndi mathabu-ini nawe no message Adama nikitoria. Jim, concentrate bana. Tumesimama. Concentrate. Tuko hapa kufanya hesabu. Kama mathabu maga kumiga kage kado. Icio ingine tukwenda gucitara tondu ni turamenya mundu aruta 10. Tutigetie ki gakumi he gakumi karia fatara kuihurio no kuihuria gakumi kau. Gatigetie ki? Hebu tu hiyo hesabu umefanya hapo. Ongezea 250 2000 na 1500. Hiyo ni ngapi? 3750. Igatigia kesi hore 10,000. 6250. Mundu munetu 6250 tu ihuri 10,000 riu. Thank you so much. Faruthi, I'm sending you 5k. Thank you so much. Ithe ndukwenda riu gakumi kau karorete kuihura gatigia ki? Bogere 5k hau. 1250. Tatigia 1250. Mundu munetu 1250 hau cihore. Thank you muno makiria Knighthood Gaming. May God bless you so much. Ni undu wa ngirisho 5 ugutuhe. Asante sana. Koguo twatigia 1250 tuihuri 10,000 ya gatatu. 1250 tuihuri 10,000 ya gatatu. Haya, nejo tumite gathabari karaya. Gakumwitia mbeca o muthenya no turorete gaturu kohoro. Ndenda Kevin wambe mutumia microphone yenu nigetha ageithanie na arie kiugo kwa haya kagugeithanie. Yes, kokia aria na aria riu Eroriri abaruthi ndamugeithia hwaini uyu wa umuthi geithikai. Ndimukenu muno ni wira uria munduteire Ngai wa muoyo aromurathima. Ngoro yakwa ni ngenu. Inyuĩ hamwe na baruthi muri andu a bata muno. Ngai wa muoyo aromurathima. Ngai arathime mawĩra maria murutaga na Ngai arathime nginya moko manyu. Mando horire thimo haha ndirarigwo atiriri. Thiĩ na mbere. Ngendo. Nĩ wĩra munene tu munene munduteire. Na nĩ kwĩrutĩra kwanyu kunene muno.
ti hinya na ti uhoti wako ona ti kwagirira nĩ tha cia Ngai tu. Ngai wa muoyo amwende na Ngai wa muoyo amũrathime. Good. Nĩ ciainĩ ũgakora handũ ta haha? Aca. Ona ndirĩ ndeciria. Ũraigua atĩa wona mũciĩ nginya ũkarigwo ũrĩikaraga kũ, kana nĩ gũkũ kana ũrĩraraga riko kana nĩ gũkũ ũngĩ? Ndĩraigua ngoro yakwa ĩngenu na ngacokia ngatho iria itarĩ mũthia. Ngera Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Na anyitagĩrĩra mawĩra manyu inyuothe. That's good. Rĩu ica ikuhĩ nĩ ũkorwo ũgĩũka gũkũ, tũratanya by end of this month kana kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa kenda nĩguo tũgũkorwo tũkĩhingũra nyũmba ĩno. Koguo we are hoping for the best, na koguo ndĩramenya atĩ nĩ ũkũingĩra ica ikuhĩ tiguo? Nĩgetha ũndũ ũcio. Ciana ihana atĩa? Ciana itirĩ na ũru. Irathiĩ na mbere atĩa? Nĩ marĩ ona thayũ, matirĩ na ũru. Ndũkĩararie mũndũ acokeria kĩũria ũrĩa direct, mũndũ athiĩ arĩtie kidogo. Ciana cirĩ ona thayũ, marĩ ona thayũ, matirĩ na ũru. Onao metereire mũthenya ũyũ mũno, ũyũ tũgoka, tũkorwo tũkiuma ũkombori-inĩ, tũke haitũ. Ũikarĩte buroti ihinda rĩigana atĩa? Ũyũ rĩu nĩ mweri wa gatatũ. Mweri wa gatatũ. Kuma harĩa wandehire. Ndagũkorete buroti, nĩkĩo ndũrĩa ũikarĩte buroti how long? Buroti njikarĩte mĩaka 15. Mĩaka 15. Pati ĩrĩa nene nĩ kũheo wahetwo gwa gũikara? Nĩ kũheo ndahetwo. Hau wangorire hetwo mĩaka 6. Mĩaka 6? Okay. Wow. So rĩu thaa ici nĩ ũkwehera buroti for the first time? Nĩgetha ũke wĩikare gũkũ? Ngai wa muoyo aromũrathima. Sawa sawa, thank you. Na mũndũ gwĩtwo Knighthood Gaming, mbeca ciaku nĩ ciakinya. May God bless you so much. Nĩ cianginyĩra. Asante sana. Jinjaja ũroria nĩkĩ tũreka? Twĩ gũkũ kwa mũtumia ũyũ gwĩtwo Mĩrĩ Wangari, nyina wa twana nĩ kenda? 10. Nĩ 10. Nawe ho? 11. Rĩu koguo na thaa ici mũrekeraga single? Mũrĩ othe hamwe harĩa twamũtwarire mwetereire gũka gũkũ? Good. Rĩu nona thaa ici nginya mwĩna kĩoro kĩanyu, kiugũ kĩa ng'ombe, maĩ mũrĩtaga haha, thitima nĩcio icio. Nĩ kũrika tũgĩgwethera nyũmba nginya gũkũ twakorwo gũtarĩ thitima. Na rĩu thaa icio ũrĩkoragwo na thitima yaku haha. Ithuĩ rĩu kuona ũhoro ũcio nĩ mwega? Ũhoro ũcio nĩ mwega. Gladys witũ nĩ atũma ciringi 5,000. Thengiũ mũno makĩria Gladys. God bless you so much. Ngũtaragĩria mũndũ gwĩtwo Jinjaja, tondũ nĩ ũria nĩkĩ tũreka. Twĩ gũkũ kwa Mĩrĩ Wangari ũrĩa twakagĩra gũkũ Ndunyu Njeru, ũrĩa tũroigire nĩ wega agĩe na handũ hake. Na nĩ mũratũnegenera? Rĩu koguo rĩ, ũyũ ũkorwo no mũririkane hĩndĩ ĩrĩa twarĩ harĩa kĩharo-inĩ rĩrĩa twahunjĩirie harĩa Ndunyu Njeru shopping center. Ũyũ nĩwe twarĩ nake hau, nyina wa twana 10, nake wa 11, na ũririkane thaa ici maraikara nyũmba ĩmwe marĩ othe. Arĩ na tũũndũ tũingĩ tũgũtinda ngĩgweta. Wa mbere mũthuri wake nĩ amũtigire, aciari ake matirĩ ho, na conditions cia mwĩrĩ nacio ikĩrĩ na icio. Ũngĩthikĩrĩria video karĩa ndekĩrĩte ka mbere biũ, ndigũtinda ngĩtarĩria into details. Ũngĩroga video kau nĩ ũkũmenya case yake ũrĩa yahanire na ũrĩa gwathire. Mũirĩtu wake nake nĩ ũndũ wa attempted rape case igĩrĩ, kena twana twĩrĩ nake hau, agĩkĩmũrehera nake akiuma kũrĩa kũrora mũirĩtu, nake mũtumia ũyũ agĩũka nake akĩrĩpwo. A lot of weird things ũtangĩenda kũ imagine. No Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai no okire tu ha rescue, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twamũgũrĩre mũgũnda haha kuota. Turamwakĩra nyũmba nĩgetha ahote gũikara na ciana icio ciake ciothe, na mwanake ũcio aragimara turamwakĩra haha na kariko, kĩoro kĩ harĩa, kiugũ kĩa ng'ombe tũhe mũndũ ũngĩ nĩ kũmũhe ng'ombe nĩgetha akamage karia na akarĩithia, maĩ itangi haha, thitima nĩcio nĩ nyingĩru, na oho rũgiri agekĩrĩrwo nĩgetha gũtirĩ mũndũ kũinterfere nake, na nginya nĩ gũcoka ekĩrĩrwo gate. Gate gũkũ thĩinĩ by the way, gate ĩtigĩtio gwĩkĩrwo, no harĩa twaheirwo gate tũkĩriganĩrwo nĩ gwĩtia mbeca cia gwĩkĩra gate, na nĩ iragĩbatara o tũbeca we, na ciothe nĩ inclusive thĩinĩ wa indo icio rĩu tũrongerera. Kĩa mwanya mũno ũbataire kũmenya nĩ atĩ tũkoretwo haha kwa ihinda rĩa tũnyite mweri
25th day. Tutire turanina mweri by the way site ino nikio ndiramwira mutikone ta ndimutwarite mahenya uru tuthiete mahenya mega tondu twi thiko ya 25 kuma ria twambiriirie mwaka uyu and you can imagine ati miako ino yothe ni rugamite including nginya uyu producer rota haha ino ni nyumba ingi by the way is another house ya rumu igiri imwe ne riko ino ingi ni nyumba ya mwanake ucio kugimara Opposite. Riko Nyumba ya mwanake. Niyo riko nyumba ya mwanake niyo next. Haya koguo ino ni nyumba ingi o teno ino ina rumu cigana kebu ni ndu nginya ndariganire. Ino ina rumu 3 ina rumu 4 like tuciete 4. Ni hamwe na table room. Very good. Na gaka riu ka extension gaka. Koguo ni no ndimucokerie ngatho tondu tumite haraya na ni harabatara iburi hau. Tumite haraya mwavuri jamani hata uoni jua. Ekai nyiri ke gweru agu na guku. Muthe. Ujere nyahunyo. Tondu makinyaga. Nona ungiona wega wa Ngai. Handu hothe ungithi one wega wa Ngai. Ati akiwonire muingi muno. Ngira wa Ngai. Every day is a new day. Riu koguo ri. Anyway. Mugambi Elijah Faruthi nimetuma 100 shillings. Dicionete mundu gwitwo Mugambi Elijah. Ngoka no ciguka. No. Guci uguo. Uthome. Nigetha ni nyenda kindu gingira tugathoma i. Shikana. Good. Ejidia ni ciakinya ciringi gana. God bless you so much. Koguo Gladys Butter Thengiu no atuhe ciringi 5,000. Riu ri mundu gwitwo Njaja na aria angi moka thaa ici tukugaga atiriri. Ndenda mundu umwe wi haha erutire. Turihe cowshed. Cowshed ni njake by the way. Tu miakite na mbeca. Undu umwe njira Kevin ni ati mwaka uyu ndukarugama. Ajitetie mbeca ikaga. Ru tutikigira live ndaikoro yothe. No ni ndimuhangagira nginya ngatikira. Tau cowshed iyo yakitwo na mbeca cia gukomba na nicio tukaga ha tugacoka tugacokia. Koguo cowshed iyo ni irabatara ciringi 25 na magana kenda maite ni ngwihoete mundu umwe tu inbox ya jira Faruthi ni ngurutira girisho 25 na magana kenda maite nigetha horo wa cowshed ukorwo wi kado kiu ni kirathimo kiraneano gi kado. Number 2 mafundi tutire twamariha kuma mweri 11 ngirika last week tugetha mbeca ndamuri twambe tuige mafundi kado twambe tuhangire indo icio ciabataranagia urgently. Mafundi tu na thiri wa ngiri 192 na magana 8. Riu icio nicio thaa ici ndakira atiriri aikono 192 na magana 8 ri ndehoya andu 19 mahe ngiri 10 nigetha twiki atia nigetha tukorwo twehereire uhoro wa mafundi. Additional materials icio cia gwikira gate itangita riria haria turutite cia kindu ta kiugo ta kiu in addition cigoka ngiri 82. Koguo ndirabatara ngiri 192 cia mafundi na ngabatara ngiri 82 cia kindu gigwitwo additional materials na kanyama kau ndoiga kongererwo haha kahane wega ga corridor tutiekite mathabu ma corridor. Those are extras iria koraga site mutia bao ship mention hena gutters ici gwikirwo guku niguo mugiririkana ni twagite kuheana cost ya gutters tutiahetwo kure tugurite indo muthenya wa mbere na riu koguo ciracokire gukamba ndaikire na cost ya cio mufaifu uria wakero tutiekirite and some other things nicio ciongereirwo igoka ngiri 82. Koguo ni tuthiete wega na David Yeroiga sent 2,000. Nishiguka we. Haya, niguka ro riu. Na heo thimu yake ya drone njikare nayo haha nigindu wa mundu ngiciria kuhuthira yo. Haya, koguo ikomire ria nirihurire ritigetie hanini rihure he mundu atuma igana riu Jeni ungi netuma igana. Koguo twatigia ngiri tuihurie ikomiria ya gatatu na already ikomiria kana ni ria betio ni Gladys Butter na ngiri 5. Koguo so far tutigete mundu ngira kihe ngiri 5 niga tuihurie ikomiria kana na ungiahe ngiri tuihurie ikomiria ya kaigana ria gatatu. Koguo ri Njaja he ngiri 10 kana ona ngiri 20 to ngwendaga andu 19 mahe mundu ngiri 10 andu 19 mangihe ngiri 10 horo wa mafundi tuko turikitie. In fact na tungetha cia mafundi thaa ici nie no njigwe njiganire icio ingi no tucarie muthenya wa Thursday ingiamba kuona cia mafundi thaa ici. Koguo ningiena andu igana ona mekurutira mahe ngiri 10 turikie undu ucio. Yes na nie niguigwa ndi mukenu muno.
Mundu mone nyongerere ngiri hau tombe tuihuri 10 mone gatumenya twina makumi matatu maihuru ungianyongerere ngiri 5 tuihuri 10 riu ria kana tumenyage at least twina andu na matuhete ngiri 10 riu tutigie makumi 15 riu turikiti oguo 0718 44 33 sorry haya ndeci he mundu ungi wanyongerera he mundu wahe ngiri 5 na magana 696 koguo ri ne kuga 10 ria gatatu ni ria ihurio riu tukuhetwo ngiri 5 ni ria ihurio twacoka 10 riu ringi ria tigara ki magana 400 ria tigara 400 koguo ri twina makumi mana ria kana ritigetie 400 ria ihure. Thank you muno makeria. Phyllis my friend, niwe uretwo his grace is sufficient. Asante sana ni ndo wagutuhe ngirisho 5 ngawito kurathime muno makeria. Phyllis, may God bless you so much. Haya 0 koguo na njira nguhiri na njira nguhi twina andu ana riu twacionganiria icio ni andu ana riu matuhete ngiri 10 niguo turai twakicionganagiriria uguo nigetha ituhuthirie thabu twatigia andu 15 agutuhe ngiri 10 andu acio 15 to nginya ukorwo ati we wina ngiri 10 no ukorwo wina 2 ungie na 3 ungie na 1 ciothe ikaihurio no ukorwo wina 5 ungiakorwo na 5 tucihurie uguo tweka cia mundu gwitwo Phyllis na Mena Gladys koguo no tuthiete wega so far makumi mana ni moneku twatigia makumi tugubataraga andu 19 matuhe ngiri 10 riu tu andu ana matuhete ngiri matuhete makumi mana koguo twatigia andu 15 matuhe ngiri 10 so thank you so much Phyllis ni menyaga karitwa gaku gaka ndie ndakahingice rire ringi nirio njui riu koguo ndona haha ni menyaga niwe thank you so much digeti andu 15 mahe ngiri 10 nigetha ndikiririe na ukorwo wi hau na no urutire no ukorwo ati no urute 10 no urutire mundu ungi umwe Ngai witu ni gukora thimo gikaguo o tugiethaga mundu wa gutuheshia kiugo wike ngiri 25 na magana 980 na ni kora thimo wone koguo 0718 44 33 0718 44 33 haya David ciaku ni ciakinya ciringi ngiri 2 twatigia ngiri 8 tuihurie 10 ria gatano ndi mwirire to nginya ukorwo wina 10 no akorwo wina rio tumario no ikorwo wina 5 kana 2 kana 1 no ici tuteithirie kuhota kuihuriria haha koguo 0718 thank you muno makeria David and may God bless you so much muthie na mbere na kurathimwo nigetha Ngai athie na mbere na kumuhuthira na njira nene muno makeria 0718 44 33 ha tukurikio riu no kewona mundu aheanite ngiri 50 hae wiki arutire andu 5 ukoretwo hanyukite ihenya haya 0718 44 33 di omothe dienda nduma igorere guku tondu nduma yuka na heho na ni jure ndaiguire hindi wengi kou mutikareke mutigetikire gorere no mwa ithe witu ndanoka kinya na gaburana no riu we no amenyerie hewa ya guku shuka o wina gashuka ithira ndie kono hey 0718 44 33 haya mundu takoretwo akirumirira wewe ne mere Wangari twari na inywe haria Ndunyu Njeru tukiuga ni tukumwakira na riu ne kurikia turarikia koguo kwaja tungihota kuriha mabundi umuthi ndigie birio ya ngiri 82 ya additional materials ya tondu tu da gweta ngwiciria ni no ngoro ndi mbere muno tondu ndikoretwo ngiriha mabundi na rimwe ndimera makiriririe na mera mahorere ni gukwagira na riu ria manyona ndakora marigi kwaza muno guku ria manyona ni mamenya ni gukwagira koguo thank you Jane watu 200 God bless you so much asante sana 0718 44 33 0718 44
3 waigua wina ngiri to nginya urute ngiri 10 no ukorwo wina ngiri 2 ta David no ukorwo wina ngiri 5 no ukorwo wina ngiri 7 500 nyongerera hau 0718 44 33 33 Kevin ndo nathira uria mwako ukoretwo ugigutwarithia ndu no ukoretwo uko ground hena story avere ni mundu kanyandaro ona ndena kihuti haha ndirona riu nderitwo muthenya umwe ndi gababai kumbe mababai ma guku matiriagwo mariagwo na giciko ni ngionora riu kaĩ niĩ ndĩna kihuti ibabai na kihuti rokanira tondu ibabai ria guku ri ri mathina ni mathina moru muno ona ungirire uguo no wagia kihuti so mwako ukoretwo wi mwega gutikiaga pada shuka no ni ngoretwo ndina mabundi maingi no to mundu mana mabundi maingi muno niki megwikaga umuthi ri turathie na mbere na gwika nyamu ici agikoka mwaka ni urona ni gakoroge ruma ngikamenyera njikarite itari studio nginya ndi ariganwo ni mic gaka ni gakoroge kanyamu ke haha guku kwekiritwo red oxide gukoraga gwo muthi kwina mabundi mangi ma gwikira gatairo na mangi ma kuhakaga rangi ona kiugo no gikurikagiriria umuthi twi thiina wa kuma riu twi final touches koguo nimo tukoretwo tugika na undu uria wa kukenia muno andu ati tokiria to muturire wa Madam Wangari uracenjia even the surrounding ira turari na mutumia haha aranjira kiria kimukenetie muno ni kuona nyumba ihana o haha tondu matietagirira he mundu ungi akoguo haha akorwo ni ta thitima ici kwi andu maragunika tondu wacio kurehwo haha taru ni imba uria uyu wi haha angibatara kuguithia we ndagatarirwo indo ta itingi na maundu macio mangi so kiria geka ati no kuguithia kaguithia the surrounding ni kukoretwo na atumia aria marugagira nginya mabundi na mutumia umwe no akoretagwo Wanyambura Wanyambura ndari wira Wanyambura ndari wira na ihinda riu tuigarite handu ko 25 akoretwo akimarugira every day akorwo ni mabundi aria me guku aingi ao maroria site yengi tondu no tutwaranite wega undu uria wakumakania muno anga ungitikia Ngai thiini wa maundu maku maundu mathia magicenjagia tondu nie tutire twahitania na bundi ona mangi ukaha tondu no magoka muthenya uria tukahingura ri tutire twahitania na ni andu Ngai ni ta andu aria chosen tondu he mundu anjiraga angikorwo ni ng'anie mwakaga nake ni riu ukite kundu kugenia arafu gacemania na mabundi ega is not just a simple thing ni guoko kwa Ngai so nie ndirona wira ni urathie wega twi final touches so tutireterera tuikare guku muno turaikara guku ihinda inini true wow gwicire moigua na haya ona kero ni kire mutairo ndona ogo ha ndona hatie murango ni kure riu hau hatari murango ri turenda twambe to fix style nigetha gwikirwo mirango no jokerie ndo angi ngatho the providers service providers riria ndokire guku ri rita ria mbere ndagiaga na challenge tondu riu mundu arona tari mwako waku riu ndafocirwo approach andu aria mena hardwares ati ona kungia gutumwo bio muthiri ni ngumera kwina mwihoko so ni njure mambeti gukurumirira live nigetha makamenya kana wa neo okay kiame kama ikuhurira bro sijui kama ni wewe nimeona live hiyo ndio ulikuwa unasema live ni kama nimekuona mahali na nimeona mmechanganya mmechanga si ufanye hivyo si upitie hii leo ndio nimeona yangu ni kama imetosha so ndimacokerie ngatho muno
na muthenya wa mwiso ni magatuika recognized tondu ni merutite wira mwega na ndimere kungituika ni tugaka guku Nyandarua ringi tondu ndiramenya Ngai ni eguteithia ndu ni ndiratwikire ni by the ni makuria kwa haraka na tigukombora ni gwakwa koguo riu ramenya Nyandarua ni kuga riu ni ndirora Murang'a andu Murang'a ni ndirora Murang'a na njira ngui koguo ni njuri tuguthii tukirora tugisportaga andu aria mena kiria na koguo tungigatuika ati tugwaka ringi Nyandarua ugeka uria waweru wekaga auma na andu Nyeri agatwara marindi koguo ri tukahuthira o andu aya tondu ako ni mararuta wira mwega ri and even the service providers tondu no muturire uyu muturire ni urabatara andu ega na ehokeku akuruta wira nawe tondu akorwo gwi kundu kwagiti andu ehokeku ni Kenya no undu uria urangenia ni ati Ngai ena matigari agikorwo nginya wewe itigari let me tell you tareke ndi mwira ndu umwe Kevin ndi mwandikite uwira tofauti koguo ni ingia muriyo Kenya na umenye hindi ni hiria gabura na kaheo karashikite tiga mutumia Nairobi jo Kenya bi kuruta mawira ta maya tondu tiguo ndi mwandikire no ndakwira ni toragia ni tamenya kwiro guka guta Nyandarua na ndukwime guku taina mugunda mundu wa Ngai ukwime guku taina mugunda riu koguo ona ndimenya roi maha ukite kwa haraka mwambe hewa ruci hau mara batara kwenja na mutiga mwacihanda nigetha coke Nairobi riu ndungiuma utahandire by the hewa ru ndiragethaga ndungiuma utahandite utagethete in fact ndenda igethwo koguo murarima mugicieheragia mukihandaga koguo ni wira maita matatu ni kurima mugicieheragia mugihandaga riu koguo na ngwiciria na Elvis ni ngumutumana guku nigetha mbena ke hura na guku nigetha ona akigua uria raigua ici we ni wira no wa charity ndutaga na ni nginya miukire yakwa na ngari yo inyuaga roughly 8 to 10,000 guka na guku na gucoka haya ngari ri ngiuga ni korwo nduri guku Kevin I would have spent a lot na no mbeca icio ndutaga muhuko wakwa na njokerie mundu ungi ngatho etagwo Peter Chege ni ukumwona haria Peter ni uheaga ngari na ndandihagia riu kiria kiu nikio kingenagia muno kuri ona abotige ati akuheaga enda kurihagia ndandihagia anjira we ukiweka mafuta we enda nayo so ucio ni umwe na he andu o hau ha service provider ungirora quotation ire twekite ya mbere ri thimiti twendagirio na kindu 700 ma 20 kwi andu maiguire ni wa charity makiguithia nginya 670 so Ngai wa moya mara koguo no tuthiete ugatina haya etumaku tugutitie makumi maigana makutoikomiria 5 turaigire watu kwaria Gikuyu waigua Gikuyu gitiraingira atukomiria gatano ikomiria 5 ikomiria gatano ri na bia cigana letigetie 7800 aya eheria 35 ici twotumirwo ni mundu ugwitwo Masi 4300 letigia 4300 haya riongerere magana mana 3900 koguo hei komire tigetie 3900 rihure mundu munda tuihuririe riu haya hari ikomire ngiri yoka kuma kuri James na thank you muno makiria James may God bless you so much bwana James asante sana ni undu wa kwirutira haha na ni ndĩreciria James uyu ni uriku James ndĩreciria riu bani irabu ndina James yeri na metagwo muci undu umwe rucio nigo nganagia but anyway geithika ndeciria ni uriku God bless you so much sir na ndeci ni ucio kuhuragira ko ndirahiti ucio wahurira ndi haria raini koguo ona nekati so God bless you so much koguo already tuikomiria gatandatu na ritigetie ki 39 tuikomiria gatandatu na ritigetie 3900 rihure ni tuihuririe ikomiria une mundu umwe na tumenia ndumire ngirinya tuihuririe ikomiria ndumirwo ngirinya tuihuririe ikomiria mundu umwe ucio ngetha ikomiria ringi togwo James eka God bless you so much James koguo na njira nguhi tutigetie tukumi ni 14 13 katuna tukumi mugwanja sofa
o 6 tutigetie tukumi 13 ko tutigetie tukumi 13 na kindu gigwitwo 3900 kana 4000 umwe tumire 4000 na cio ngemathie na mbere na gwika ati. Thank you Lucy, no tumire 200. God bless you so much Lucy. Na Jean na tumire 200. God bless you so much Jean, asante sana ni wirutiri waku. Namba yako ya M-Pesa ni 0718 44 3333 0718 44 3333. Kuria nyumite Murang'a moiga kamuingi koyaga ndiri ino ni ndiri na tiwe ndeta ndiri ona ndiri yo tutimio ona ndiri ndona ndiri na maitho ni ndona ndiri no reke ngwire success ino yothe na speed ire ndimutwarite nayo yonekanite ni undu wa wendo wanyu. Ni ni hotetwo ni wendo wanyu tondu mama ndimutwarite marathon kuma ria nyumba ino yambiriirie marathon. Mundu urokite gwikira thitima no story ndage kuheaga gatagati ndaririkana. Mundu urokire gwikira thitima okire akirora nyamu itu oka site aranjirire atiriri iuria thitima umuthi na cikugwithio umuthi koguo cira iuririra na ciragwithira niki itondu aroraritiire we arorire nyumba yo hari ari arona hatiri na andu mamenagira Nyandarua ki turaihuri na iroka kuria gwitu wihuragia ni rarikana nyumba ukagotha mieri 5 Kenya pa ma tugutumira ka message no turaririkana he mita cigana no twapuraite ni twa consider cioka riu no Ngai no mwehokeku riu ri andu aitu ni manjeteire muhe mbeca na mutikae kureka mama nduma igore haha andu 13 ndiona turi andu 116 haha mwenda kuga biu andu 13 ani andu ayo gutiri mundu Ngai arathimite na kuma ciringi 10,000 guthi na iguru mundu ngiyo baruthi wa 10 riu ni njuria Ngai anjikire na kuria na nduta wa 10 riu kana oya 2,000 baruthi oya 3,000 oya macio 5 baruthi ni njune turute ihinda iraya na no tuguthie na mbere na kuruta tondu wira Ngai ti muthiru. In fact kuratuika ni wira ni aruti wira gutari wira wa Ngai ti muthiru aruti wira ni ogutari sawa sawa ni ati baruthi ni ronire ndiri haiya yo ni ndiri Ngai ni ta ndironire ndiri we ni ukurikaga video ndiekerie Mr. Maina magika ati uyu yakathari yo ndiri nyamu ni weyo ni na ndoririe ni ndu iyo ndu riu aria matikimitaga ndiri koguo matimenya ni ndu iyo mekunjana gikwao iyo ni yo ndiri diamoririe tondu naona githweri matiwe wega hiyo ni itagwo kizungumkuti Saruguru kama hii ni how much juu ya my mom ni ambao unaona ndani ukiwa nje niona nitajimiwa mpaka wapi riu tutigiota kumenya tha ici mwari wa ithe witu o nginya turikie tugona ni ndari na estimate ingicoka reke ngwire ndiraguthwo ni ithabu ndari na estimate tondu ni ndahuthagia ngarigwo atiria fast ko athezera tau tugeka nyumba ya Hiramu nikuririkana thimiti twaguraga 530 tha ici iki tuhetwo offer ni 670 riu kinjire ko ndi thimiti nikurika tweka nyumba ya Hiramu tutiekite mirango ngana ki no ni twambite wika quotation haya covid twehererio tax nikurika hiri tax yarugamitio yacokio January 1 tukitwara quotation tukiwe hiyo sio hapa tondu ciuma ya batirio rimwe riu koguo maundu magikoretwo guo no Ngai no mwega bado tunasonga. Thank you Monica na ndumira ciringi 5,000. Thank you. God bless you so much. God bless you so much. Okay, ndanyita. Usho 35 ni must be Joyce. Kama anaitwa nani? Mercy. Nashangaa. Icio nĩ cia air cargo yatiriri uria watureheire nguo iria ri ciari ndaipa kana iria ndagiterwo iro ni nguo hizo ndio zilikuwa zinatoka Nakuru. Haya na zile hiyo paso nyingine ilikuwa imetoka wapi? Kilelesho. Hei basi aga ici tikire nginyu Joyce ta inbox tu arangi tondu icio nguo ciira no goti nginyu I don't know icio no goti nginyu ene mini hwara ba wiro rere uria tureka mundu gwitwo Joyce nje to gucira
tugucira baadaye. Haya, murata witu, yes, nä ndaciona Ngai akårathime må no. Nä ciakinya. Be blessed. Good. Aya, koguo koguo tuikumiria mugwanja niguo koguo riu nä ihura na riakira na 1,100 tiguo. Koguo ri turenda ikumiria mugwanja uri ndiri na 1,100 500 na Esther netoma 200 na Grace atoma 100 ngo tata Grace Esther netoma 200. Koguo ri tuikumiria mugwanja turathio kahora pana pressure fatani ate tini ndeto alithia ngari to ndigerwa mithio guothe njoke ndore ngari iguo ngore ra mitwara nake arugame negwibanga no ritwara. Haya, riu tuikumiria gake ndaigua gikuyu hebu kuja hapa watu wakuone. Unajua tumesije ndika kwa gikuyu watheri, kuja hapa salimia watu batie microphone. Tumesije ndika kwa gikuyu watheri ndina mumathai uri huraga mbica ni mumathai ndi ari no ngiwetagwo Muikamba etagwo atia Baden tuga ni Njeru Baden no Mujaruo ndina Reina ni mumathai na twari na kandere Muikamba etagwo Anthony na muririkane hindi ya vacation mutikamuruge hindi ya kiria mutinda hindi ya menya ni atigite kwina riri etagwo atia team building mumuretisha mumuruge no igwa John ndangirugika. Haya, salimia watu. Yes, habari. Shika hivi. Kwa majina naitwa Elvis Orako. Mimi ni Mjaluo. Mimi ndio driver wa kampuni. Bas, huyu ndiye dereva wa kampuni. Namuitaga captain. Huyu ndiye dereva wetu na hasikiangi Kikuyu. Kwa hivyo hata tukimsengenya hakuna kitu anasikianga. Lakini kuna moja aliniambia usikia. Elvis, weko. Yeye alisema anasikia. Anasema akiwa Maria kama kwa sasa anajua gate. Anasema akipiga kona. So anyway, Mungu ni mwaminifu. So si wasalimia na Kikwenu. Uimreuru, hiyo ni habari ya jioni. Uimreuru. Uimreuru. Wanajibu. Uimraenya. Atia? Uimraenya. Uimraenya. Uimra uhuru, Uimraenya. Uimra uhuru, Uimraenya. Wewe ni mtu wa baba kufa kupona. Kwa hivyo unafuatilia by parts and talks. Kabisa. Huyu hata ukimwambia wewe kwa studio huyu anakumbuka baba. By the way. Bado kuna time ulimwambia wewe nini ngine alitaja maandamano. Alitaja maandamano kwa boss. Kwanza Kenya huwa na ni nice nayo. Ni venye huwa anaanza statement yake baba wetu wa biguni. Kwa sababu huku chini wako na baba yao. Kuna mtu anakuambia idhina ande. Idhima bell. Idhima bell. Idhima bell. Alafu nikuulize. Kuna ingine najua inaitwa na usiseme ile wimbo yako. Hapana. Kuna kuna kitu kingine najua. Kai. Inapotea. Haya, endelea nitakujua. Paro nigethania Ndunyu Njeru Cecilia blessings. Aya niko umete Ndunyu Njeru ha. Twi handu hetagwo Dinda. Kuna mwingine amekwambia Nango. Unamjibu aje? Nango naendelea aje? Yo. Na mtu akikwambia iliyo nade? Umeshinda aje? Hiyo najua. Vitu mingi najua by the way. Iliyo nade, alafu kuna Nyathewa ni nani? Nyathewa ni ndugu yangu ama sister yako. Nyathewa ni
Very good. Hizo vitu zote najua. Kuna Hii iko. Ibiro. Nakuja. Ibiro. Hii najua vingi. Kuna idhinade. Kuna wajui Aheri Marach. Aheri Mabera, nakupenda sana. Aheri Marach, nakupenda vibaya. Kuna ingine ilikuwa inaenda sio mbona nasahau. Na ni ya pesa. Pesa okohero koko. Pesa pia ndi kelele. Bas. Hiyo ndio naweka t-shirt hapa nyuma. Sasa ukiona mtu anakuambia pesa okohero koko. Pesa ipendi kelele. Utakuja kutufunza siku moja. Wewe kwanza utatufunza siku moja. Tutafunzwa Kijaluo for 10 minutes pale studio. Lakini kuna kitu moja imeni nice sana. Ni kama Kijaluo ni huingia na osmosis. Kwa sababu kulingana na ile rate unajua hii Kijaluo kwa sababu yeye ni driver wako mostly. Ni kama huingia na hewa. Mimi sijui hata. Teresia ni atuhe ngiri. Thengiu muno makiria Teresia imetufikia. Kama tigire gutuma twambia guthomithania mwariganirwo ni tugwikaga ati. Maririka na hando haria. So tuko tumebakisha 7200 twatigia 7200 tukinye 17 utikinyongerera ma no mundu mura tuhe 7200 icio kana utuhe ngiri igiri ungi ithatu ungi ithano tuihorie na ihenya muno makiria koguo thengiu muno makiria Teresia, asante sana. 0718 443333 0718 Anjeri ni atuhe magana meri. God bless you so much Anjeri, asante sana. Haya, tuthitewega pio 0718 443333. Turafatara andu 13 niguo andu 12 andu 12 matuhe ngiri 10 tukorwo riturikiriirio horo ucio. For the event to a national school ni Ndunyu Njeru ucio ni Lusenya Ruai. Aya, serious Ndunyu Njeru ngingera uguo kwina Karema Girls. Aya, most likely ni Karema Girls. Most likely ni Karema Girls. Iyo no nginya ni Karema Girls. Okay. Mudu ora thukuru ri athia nakuwa bade. Either bade mutitu. Okay. Rose Dunge, tuma kakitu bwana. Hata mwai tuma kitu Rose Dunge. Kama ni mimi sikionangi. So Teresia Kemanine doiga no watomira ngiri. God bless you so much. Koguo Rose Dunge rusha kakitu 0718 443333. Wow. Heno yogi gwitagwo Cecilia Blessings. Oganyumite Kaiba Turuku kwa nyina wa Gathano. Kaiba Turuku. Haya we Ndunyu arwa mwana uria. Ona kale makale ndakwiraga atiriri. Up Turuku. Riu niko getagwo Kaiba Turuku. Haya. Kaiba Turuku. Turiandika Kaiba Turuku. Yeah. Kaiba Turuku. Moge ko igwire uguo Kaiba Turuku guku mande akwira ndina history yaku. Haya nyina wa Gathano wi haria Kaiba Turuku geitheka muno makiria. Thank you. Haya thank you Rose, igani gatuma next time right. Ni mare mutigire kuhe mbeca na riu mafundi ni mekumena mwaga kunengera mbeca icio. Hutioi ni njui uria guikaire ndiamenya mweri wi kona. Ndamenya mweri 22 mweri wi kona na mweri wi kona mashayaga kidogo riu koguo Cecilia Blessings kwa Kaiba Turuku. Thank you muno makiria watu wa Kaiba Turuku magaitheke muno nyina wa Gathano. How are you? No menya ni Kaiba Turuku Ndeto heo girigiri na murata witu muno witagwo Fresha. Asante sana Fresha. 2000 wow received. Asante sana. Good.
tutigetie andu 12 matuhe 10,000 wa 13 niwe ucio turaimbiriria atigie cigana wa 13 wa 13 atigie 5,000 mundu mone tuhe 5,000 tuihurirerie icio cia mundu ucio wa 13 tutigetie 12 matuhe 10,000 I just need 12 people hena mundu wi hau raigua biu no arute 10 riake nengere Wangari turikiririe mwaka uyu Ndaici nä thinacara na ndagika 8 na ndikwenda umuthi tutukirirwo guku koguo tungihota kuhikahikana wega makiria hena mundu wi hau raigua biu no ongerere just add something na Ngai nä egukurathima ongeza kitu na Mungu atakubariki ongerera kanyamu 0718 44 33 33 ndamenya haha hena andu mena indo hapa kuna watu wako na pesa he andu Ngai arathimite haha na unajua pesa okero koko haongei wanapimia tu koguo ri 0718 44 33 tukamakeros dunge maundu nimekuagirira yes kila kitu itakuwa sawa 0718 44 33 watu wa 500 no tugina ka challenge ga 500 1000 2000 ngigatha tuihuririe ikomiri na ure wina ikomiri yake please rejikiria haha to nijue kuri andu Ngai arathimite mangihota gutuhe 10,000 na matishae aikoni na me biu no hote kuhe 10,000 na ndushae no hote kuhe 5,000 na ndushae 2,000 na ndushae 1,000 yaku na ndushae jikiria haha kutukira 0718 44 33 0718 44 33 nigetha turikiririe horo uyu 0718 44 33 na nyambe jihuririo ni mundu umwe 10 riu na 5,000 nigetha tuihurie 10 riu ria 13 tutigie andu 12 yes koguo hena wi na 5,000 hau ungituikiria nigetha twambe turikie abortion ka ni tamakaire kai rimwe niguo kurikia turarikia tumite haraya muno na ri twi ni ku wind up to final touches final touches ni kuo turi na Ngai no gututeithia ni tukurikia wira twaruta na inyue na twambiririo na inyue koguo utikareke turi tuhirwo tukirikia nikaturikirie na Ngai ni ekumurathima yes good tuthiete pio yes 0718 44 33 0718 44 33 hey Eni, thank you muno makiria Lucy. Woi, Lucy no wagua muno. Thank you. No ajikeria 10,000. God bless you so much, Lucy. 10,000 Kenyan shillings. Asante sana. Thank you. Tutiheanaga ni gukorwo nacio, tuheanaga tondu Ngai ni atuhete ngoro ya kuheana, tuheanaga tondu ni twaheirwo, tuheanaga tondu why do we give? Tondu it is a commandment in the Bible. It's a commandment in the Bible. Why do we give? Eko kama mikrofoni kala ka JCM. Ona kuragi wazati no he mundu utajitaga kindu. Menya kuri ndo cukuru bali gagia. So why do we give? Sikubuki vizuri. Mundu wothe ugivaga na mundu utiite Ngai. When you give you honor God. Koguo, there are so many reasons as to why we give. Koguo, thank you so much, Lucy. Asante sana. Hemodoje, don't mention my second name. All right. Koguo. Okay, all right. Thank you, mono, Lucy. Asante sana, Lucy. Onego kwa actually. God bless you so much. Thank you. Thank you. Koguo, tuikumiria 11. No hikumire moritarire ihuru ria 12 tiri ihuru
ikũmi rĩa 12 rĩtigetie 5,000 tamaka mũndũ ũmwe angĩtũhe 5,000 ikũmi rĩa 12 rĩngĩkorwo rĩrĩ ihũru tũthiĩ gwĩ ikũmi rĩa 11 tũtigetie andũ 11 matũhe 10,000 no gacagaiceni ĩyo no tũrathi tũihũrĩrĩirie makũmi marĩa tũrathi tũkĩheo gwa tũcungũ tukongerera tukaihũria tondũ ndĩrenda mũndũ ũmwe ndũmĩre 5,000 nĩgetha tũrĩihũrie no ndũmĩre 3,000 no ngĩa ndũmĩre 2,000 tũthi ikũmi rĩa 13 rĩu rĩongererwo nĩrĩo twarĩhĩra 13 twambata 12 tũtigetie 5,000 twambate rĩa 11 nĩ kũraiga tũthi ikũmi rĩa 11 ndĩrona producer nĩ akwĩraga na itheru ikũmi rĩa 11 ona wewe ukugĩte ikũmi rĩa 5 no tũgũkinyagia ikũmi rĩa 10 haya 0718 443333 ona ũngĩtũhe 3,000 no ũngĩatũhe 2,000 icio 5,000 ndĩrenda nĩ cigũkinya na nĩgetha cihũrĩrĩria hau yes. Okay, thank you. For these, some of us send our support through different names, so please acknowledge the same and our support. Also listen to your supporters through those comments. Okay, sawa. All right. Inanyita mwisho ini ati also listen to your supporters through those comments. Digoshi nadanyita ole rauga. Okay. Ndio naingia very beautiful house there kama okay. Very beautiful work there. Monica tutingihota kuheana ithabu thaa ici. Ngwĩci tũrĩ o haraihu kidogo no tutigetie haraya tondũ ndahota gũkũhe ithabu na tirĩrĩku ngũhĩngĩce no eke ũguo gũkora inbox nona rĩrĩ Wambo Edna rĩ tigana na Wambo Edna unajua Wambo Edna anasema aje Elvis incheni unajua ni kusema umerakwa unajua kuna watu wajifunza lugha ya wengine na matusi no join na kuna ile ingine ya Gini Wasekao. No dimi. Hiyo kusema? Hiyo tumechukua. Hiyo ni campaign. Gini Wasekao. Haya, kogu. Imeenda. Monica Wambui dikoba uko approximate ratha ici jetha in the next 1 week gatha nyongane twina ithabu riu riothe by the way kuma haria twambĩrĩirie nginya haria tukinyite tha ici no ngĩkora inbox ri namba nĩ kũigwo nĩ Jane koguo no yes koguo ngora inbox namba igwo nĩ Jane we shall estimate nĩgetha tũkũhe estimate yo wana twa like in the next 1 week to theci tũko tũrĩkĩtie in the next 1 week achamo okay achamo nyoyo yeye kusema nakula githeri kai andũ akari kai wa bread neka yuko wewe ona tiga ũguo no mũhakarehe gĩkũyũ thĩinĩ wa Kĩnjaruo atigia waru mbere macaria uka inbox nigetha namba yo ni secretary nigetha agagũtũmĩra estimate twa best by next week nduko tũrĩkĩtie tutigakuhe mathabu nuthu nigetha tũkũhe ma perimeter na the whole thing na no me nyumba ni tofauti tondu riu ri ungiuga estimate ri tutiramenya kana urenda ya kioro kana ya nyumba eno tondu menya guku nyumba ni nyingi twina kiugo twina kioro twina ikuku itangini riake twina nyumba iha kando ya rumu igiri ria ni riko na kimwana kiria kiragimara and then now we have this koguo no bahati njeganete mathabu macio mothe mekando mundu gitwo Dorcas ne tuhe ciringi 5,000 koguo ni ihuri 10 riu twatigia andu 11 matuhe 10,000. Thank you so much Dorcas, may God bless you so much haria hothe uri asante sana ni undu wa wega ucio weka sawa I really like that work. Oh, thank you so much. So you admire our work? It's him. Did you gane ni tono ni ri ni nda mwĩhokeire ngĩmenya nĩ ekũruta wĩra mwega ni ithuĩ twĩna wĩra Mr. Maina tũhũraga mbica ya kĩrĩa tũrenda twacoka tũgatũma andũ site mathondeke kiu tũrahũra mbica koguo all right ani Emmanuel nginya thaa ici ndirĩ ndakũnyita nĩ comment irĩkũ tũjanjaga I'm not getting you no athie inbox itu ni tu receive icio ona thini wa programs itu ri ni tugaga angikorwo wina any complaint yes kana handu ngenda
tuthondeke tondu gutire mundu ukoragwo complete angikorwo wina any complaint ki ungitucokeria tariu akorwo no atuma no nginya acio maratuma magana meri na nginya igana no ndiramathoma how also read the comments without judgment ni comment ni guthomire guteke comment ndahetoka guku no okay inbox rege no wage kumu understand 0798008008 kana okay email-ini farodhi wa good on inbox ni hoizia kuja inbox WhatsApp all right ati Kevin ni munegani muno na ni endete gukena na imagine ni nie mukiri office iyo andu Ngai tutigitie andu 11 agutuhe 10,000 na otoguo ndoiga nginya watuhe magana meri watuhe wenye wanasema haziwezi fikisha 100k ajenge choo kwanza tusho atatumia ngapi okay Nidanyita comment hiyo ndiramionete andimano rehe comment itetekageria tondu no imagine mundu akiari horo wa ngirigana ukarigwete ngirigana ari horo wa ki ona kiakio kenyekere uma ngirigama ndiramuriyo ke ground okay anyite mathabu mothe onio yes how did I uru an Emmanuel like nuna rimwe ona mundu age comment no kuri andu metagwo riri he destiny killer na he distractors diara waga kindu gitagwo distraction hindi ria ndira focus koguo he mundu uguka tu wandike tu tondu ena free wifi koguo hau tutingigwithaniria mundu gwitwo an Emmanuel yes no na mundu rorie kiuria kia mwako na nenda kumenya mathabu ni oke site we have all the records taru document ino ekuite mathabu mothe this document from main house kitchen electricity cow shed that is it wewe mundu akiaria maundu magi ukarigwo atiriri I mean ukumuteithia ati yeah so how anima no tutingigwithaniria I cannot just allow any comment kwanza need code member negative comments itago negative comment association because they meheaga energy ne koguo ithuria positive we work with positive vibes peke yake yes because we to focus to ikaga uria kwangirire and then we focus taru heka undu kamwe no wega kugaga animano riu no amenya riu arareheriri distraction this is what we call tura focus na kuri ari please tie kuri distraction ya miako enge guku sawa sawa tie kuri tie kuguturivasi turigano ni uria tureka na mathaa no marathie turi watucokia na kuri miako ini ingi na twi guku reke just forget about it please forget about it tondu wambia gutuhende to ciana kuuri riu ni ugukorwo ugitututera time turigano ni atureka na time no irathi we work with positive sawa sawa positive vibes sawa good koguo gugaga thank you Dorcas asante sana tuthiete wega muno makiria 0718443333 0718443333 ndocio korore mwega Fudi dai ya Kevin have a newborn ama nilisikia vitu zangu Duere muri ikiria aya ni tumenyaga no ri muthuri ri tuko twandikite muthuri tikaingi ungimenya no andikite mutumia ni ukumenya riri my son arare na birthday yesterday yeah okay no uria makira maraiguirire ku na ni ndiui ngwira kwi blogger thiini wa office he blogger emwe Njeru by the way ri tariu ri njori atiriri no ni andu monaga ta by the way ni no kondi mundu online I don't even read comments I avoid them na ni thia postite gacoka ngehera koguo ni na ndinaingira gucia kumenya kana kwina ndinaingira kumenya kana kwina birthday ndaiguira haha ona reke oguo fresh wa gweta to ni ndingiamenya ni kurai na birthday singejua ingia tuko oguo amenyera ku koguo ndu magubata na njira na kule social media anyway riu ri tutigetie andu igana andu 11 matuhe 10,000
koguo no tuthiete wega just 11 people matuhe 10,000 turekererie nyumba ni nyumba ya Wangari turarikia andu a Ngai imagine we've started nyumba no kire kiratuma tumitware mahenya ni tundu turakaga indo ici ciothe hamwe turaka perimeter wall tugaka nyumba eno tugaka eno producer agani umire studio tugaka eno Tuerotereno. Kusini hali kuona kamera egi imurikite kiria producer. Tugake no kero nikio kiria kiugo kina hau thutha nyumba nene guciro ni ri wiritagwo nyumba nene kuria gicagi-ini twetaga nyumba nene iyo ni ritagwo nyumba nene thutha hena kiugo na haha hena hari itangire kuigirirwo na ngeti guthia koguo it has been a tough journey tukoretwo tukitwarana mathaa ihenya turakaga nyumba ino na mweri umwe na twithiko ya 25 riu Kevin no kudetermine kana ni tuguthio na mweri ucio umwe kana he mahinda megwika uria I promise you this naona tungigia bia within 1 week guku mungiuka mamake 1 week turona gwiko raihu riu ndiakiuga within 1 week uria njui ni ati haha ni mukarikia rucio na gaka ni njui ni mugakarikia then hakorangi na hakorangi tondu tu tungi ni go finalize gate icicio kuria gwikirwo tairo murango wikirwo tuiturikitie oguo koguo nikio njugire uri weranire itangi please mundu weranire ng'ombe heka koguo kila kitu iko sawa so 0718 4433 33 ndiraga digetie andu 11 akuhe 10,000 no ni digetie andu angi aingi akuhe 500 2,000 2,000 3,000 kiria Ngai egukuhotithia na iko wina 200 na 100 ciothe ni turamukira haha na ni tumwendete muno kiria ungigwa fiu ni ukuhota kuheana we accept ni tondu kene kio Ngai witu akuhete na turahuthahuthia reheira tairi yangu connect that's the plain this twena thiri wa mafundi wa 192 to timarihite kuma tariki 11 umuthi ni mweri 22 kuma 11 tuthie twari ha mafundi twena thiri wa 192 additional things iria turafatara guku ici dia citu gacietha Thursday thiini wa show no ici 192 tonde amenya andu acio ona ciega kuiganira guku nini ndinamenya by the time turaroka rucio guko kwirutiria andu 10 nginya cigana cia mafundi na nigetha tucoke mundu umwe ndiarigana no mundu ule njugire he cia cow shade ino turakire haha ni 25 na 900 maite iyo ngubataraga just a single person ekeguo tondu cio gukorwo uri mwega so riu kaine 192 turagicaria twiga andu 19 matuhe 10,000 so far tuhetwo ni andu 8 neguo tutigetie andu 11 matuhe 10,000 turekereria horo uyu twethera mafundi irio ciao I mean mbeca ciao ri kuma hau icio 82 ni tugetha Thursday tuthie turekereirie mwaka uyu twetha icio 82 hata ikona andu ungi tondu mundu arathie kurikia goko andu ungi ndireciria no landscaping kuiganania guku tu turekererie mundu gwitwo Wangari aingire mucii gwake aka mucii wina riri aruthiririo uguo ndaikia ritho Ngai ni muhokeku koguo gutiri mundu utari menya atareke ngwire he kirathimo kingikulocate kirituma mundu wothe akimenye he kirathimo na nikio ngwendithiria mundu uratwirorera haha nima no nyende Ngai akurathime na kirathimo kia bata kiria ati mundu wothe ni eku witness tondu guka kwa Wangari haha aikara buroti miaka 15 buroti miaka 15 miaka 6 kwa kuheo aganaku no Ngai ni make sure haria Wangari athii kuri andu ma witness kana mama na athii kuri andu ma witness kirathimo kiu Ngai arokuhe kirathimo gitangihithika he muini wiriga kuina rwimbo taru kirathimo gitarahithika Ngai arokuhe kirathimo gitarahithika ta giki kia Wangari gutiri mundu utarona mundu wothe urakirira haha aroiga ingienda gwaka ndimwiraga ngenda gwaka njugaga riu ino niyo njugaga riu irikoragwo iri example ona ni ukuona andu ingi maroka kuhura mbica guku please allow them Mareke, mahe sample. Mabiria kuhura na itari rako. Mahe sample. Reke muone kiria marenda gwaka. Riu we already wina kindu andu mangirireria kugia na takio. Kiria we mwenyewe mwaka uyu kiambia utamenyaga mwaka uyu. Na nikio kwiragwo muthenya nduruma gwo tatukite. Wangari mwaka uyu kiambia ndu amenyaga ni ugakinya haha.
nduamenyaga Ngai nĩ agakuumĩrĩra. In fact akorwo nĩ kwerirwo mwaka ũyũ no wakuo woigire o uge tu no nduamenya no waku atia nwanyita ona hena ingĩ marauga andũ nĩ magoka metĩkie tondũ marauga nĩ maheni gũtiakanagĩrwo rĩu marauga ngĩũka nĩ magoka metĩkie. That is it, you see. Marauga magatĩra mawĩra mao moke metĩkie. Bas rĩu koguo kĩrathimo gĩkĩ kĩa Wangari nĩ egũkuithia andũ aingĩ irathimo nyingĩ na niĩ nĩ njũĩ atĩ Wangari hena andũ gũtũma marathimwo na mĩciĩ yao. He andũ gũtũma marathimwo na mĩciĩ yao. Na by the way we ũreciria gwaka na we wĩriragĩria gwaka, speak a word na kĩu aratũma tondũ niĩ nĩ ndaratha atĩ we ũkoretwo ũkĩenda gwaka Ngai nĩ egũtũma wake. Kũnyitĩrĩra mũtumia ta ũyũ ũratũire Buroti ndaramenyaga kũimĩrĩra ku wĩna ciana icio ciothe kenda you don't know nduramenya ũkaumĩrĩra ku but the fact that Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nĩ onaga na nĩ oĩ na nĩ agũbangĩire ndũrabatara kũmaka. Wangari January yakĩrio ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ hihi akĩhoya mahoya marĩa ahoire no ndamenyire atĩ Ngai nĩ agoka na eke kĩũndũ. Maya nĩmo maũndũ marĩa matũmakagia mangĩona Wangari nĩ njũĩ ndũmahoyagĩra ũndũ ta ũyũ no kũndũ ũhoyagĩra. Ona ndirĩ ndawĩciria. He hĩndĩ mũndũ ahoya irio cia nda ũtekũmenya Ngai arakũhe cia nda na gwake na akũhe nyũmba tondũ he mahoya mangĩ Ngai ahingagia tũtamũhoete ona we ũranjĩndorera Ngai arohingia mahoya ũtamũhoete. Amen. No ko he mũndũ wigĩirwo nyũmba haha ndũkona mwaka atĩ wĩ hakuhĩ gũthira ona Wangari nĩ akinyĩte handũ hihi agakua ngoro akona mwaka to gũthira Ngai atamũririkanĩte. But God came. Ngai no oke at any given time. Rĩa Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na watũma ciringi 7,000. God bless you so much. Asante sana Lea. Eni. Thengiu mũno makĩria. Koguo twatigia 3,000 nigetha tũingĩre 10 10 over 10. Tũtigia andũ 10 megũtũhe 10,000. Koguo megũtũhe mũndũ 10,000. Andũ 10 megũtũhe mũndũ 10,000. Koguo twatigia 3,000 hau. Ũngĩ nĩ atuongerere 3,000 tũihũrie icio cia Lea. Mũndũ marĩa tũhe 3,000 tũihũrie icio cia Lea. Ngai nĩ egũkũrehera kĩrathimo tahoeire kumania na project ĩno ya Wangari. Kĩrathimo tahoeire. Kĩrathimo tangĩ expect. Kĩrathimo ũtarĩ ready. Nĩ kĩrathimo takorwo ready nĩ ũndũ wacio. Ũiguaga mũndũ ekwĩra niĩ ndingĩenda ngari ta thaa ici paki kwa Land Road. Ngai nĩ egũkũhe kĩrathimo ũtarĩ ready nakĩo. He mũndũ oigaga ũguo njũĩ. Ngai nĩ egũkũhe kĩrathimo. By the way mũndũ mũrona haha tumanĩtie na ngĩkora mũno. Kevo twamenyanire back in 2011. Nginya anjĩta Kevo. Twamenyanire nake back in 2011. Hĩndĩ ndamemerekagia na kũrĩa kĩrĩrĩcio a Bahasha FM. Hĩndĩ arĩ manager. Narĩ secretary. Arĩ manager. Tondũ kambuni ĩyo ndĩakĩrĩ kĩrĩa. That is it. Ndĩarĩ secretary. Tũngĩokire kũrĩa nĩwe twakũraga. Tũgũria na manager. Rĩu koguo andũ moimaga kũraya na this far tũtirĩ twarekania nĩ tondũ nĩ wega kũiga ũrata na nĩ wega ũkanyitagĩrĩra nginya arata aku. Na cia mbica ciake cia tene. That is it. Mbica yothe mũrona ngĩkĩra kũrĩa ATBT ĩkoragwo ĩkĩrekererio nĩ Kevin. Haya 0718 443333 nĩ thina cera na ndagĩka 32 ndĩraima haha exactly 7 PM koguo twatigia ndagĩka 28 ndagĩka ici 28 mũngĩtĩkĩra mũngĩtĩkĩra no tũhote gwĩka kaũndũ kanene koguo ndĩrabatara andũ igana Thabari mũhe 3,000 please 3,000 njihũrĩrĩrie 7,000 nigetha tukorwo tukiaria ũhoro wa andũ 10. Kevin rehe mbica wa Nyambura. Aya mũrenda nyinũke ta mwendia atũcaũ njigua mathiaga magũrũ. Acokaga ũrĩa ũkire magũrũ. The only advantage nĩ atĩ acokaga atarĩ kĩrĩa atarĩ gacaũ. Haya. No iroka ta tũingĩrie 50 wone. Igua heho nĩ ambĩrĩria kwĩra nduma yũkaga na heho. Gũkũ nĩguo.
Mutigaga gwitikira nyone kiuru ndonire hindi iyo engi niĩ ndikariganĩrwo na namenya nĩ tũkũhatĩte rĩu kwanja mũririkane nĩ tũkũhatĩte na kwanja nyonire harĩa rĩu nginya hakwĩgatĩra hatirĩ tũkũroria ingĩ kana ndore ũguo sawa haya rĩu arĩa manjeteire mandindĩke gũkũ nĩ kũndũ interesting mũno kũrĩa andũ manjetagĩrĩra mandindĩke mana no ndĩkuo no arĩa wĩ boss wao tondũ no maragĩaka gũkũ na nĩkĩ bado matagĩreire mbia cia mabundi Ngai andũ a Ngai mbeca cia mabundi he mabundi me harĩa meteire mbeca ciao rĩu koguo rĩ ta mazumu nĩgetha rĩrĩ mũtikonaga tharĩ ng'ano mazumu harĩa zumu wega biũ acio meteire mbeca mũtikanĩrĩre acio no gĩkĩhitha na gĩtingi ono cieteire mbeca etagwo bita aciarĩirwo Dandora no ima Dandora agathiĩ kũndũ gwĩtagwo industrial area Magũrũ arakiumire Kayole aroka gũkũ mandikara Kayole Kayole ũmũthĩ njugire mũDCI nĩ aroragirwo rĩu rĩ he mũndũ aigua mabundi me harĩa atũma 2,000 thengio mũno makĩria aigua mabundi me harĩa tagwo John aigua mabundi me harĩa atũikĩria 2,000 thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo John tondũ arĩa no nginya tume haha twĩna kanyamũ kao koguo twatigia 1,000 nĩgetha ikũmi rĩrĩa rĩihũre ũngĩ na twĩkĩria 2,000 na tũcanjamũke andũ a Ngai tũcanjamũke mamndika nĩ ũranoga kũnoga no nginya no ngetha kahiga wĩikarĩe tondũ andũ arĩa makorwo matigire ite rĩu we njĩrĩga kũrũgama mathaa maingĩ ũguo ndamehe handũ ngiri ĩrehera ũrĩa ũtigire itĩ-rĩ mũcara-inĩ wake aga ngiri-rĩ ekũnjia kana ndamwandĩkire ariganagĩrwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magĩtiga maikroboni ũmũthĩ matige nona Kevin wĩra ũrĩa ũkorwo ũkĩruta kũrĩa nĩ mũnene gũtirĩ hĩndĩ tũgĩtuĩka gũkũ magakua indo ciothe atĩ tondũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio na gũkũ he mũndũ watũma ngiri thengio mũno makĩria thank you so much aretwo ndĩnaruta rĩtwa nĩ njũ no ĩkũruta cioka na kambuni ĩtagwo Family Bank Limited Pesapap thank you koguo rĩu twatigia kĩ twatigia andũ 10 matũhe ngiri 10 tiguo twatigia andũ 10 matũhe ngiri 10 tũgũbataraga andũ 19 we needed 19 people ona hakire mũndũ ũngĩ atũhe ngiri 2 thank you Naomi nĩ atũhe ngiri 2 God bless you so much no maigua mabundi me harĩa mamaka mekuona tarĩ itherũ no menye mabundi kwanza umenye niĩ ndimenya afu unaona fundi nginya ũngĩmũrĩha ũmũthĩ rũciũ ũgĩkinya kwĩra niĩ mani thikaire kaba kwĩre nginya nĩarathomithia hengĩti ndĩrakagĩrwo handũ na harĩa kũharagania ũkũririkana ngarĩha fundi ũmũthĩ rũciũ ngamũria ndũkĩreke cia ũmũthĩ ngũrĩha nĩ na cia rũciũ ndakwĩrĩ na ciana cukuru rĩu wenda kũracirĩhĩire ũtukũ ĩyo nĩ njũĩ nĩ yakwa koguo ngũrahe caiti ndathire ngĩkora mabundi mereketie mũtiga tũrĩha ira kaba ũthake na andũ arĩa ũngĩ ũthake na mabundi thengio mũno Regina David ta Regina David nĩwe wongerera kĩrĩa kĩu nĩwe wongerera ngiri thengio mũno makĩria asante sana rĩu rĩ koguo rĩu twĩna andũ 10 matũhe ngiri 10 o mũndũ nĩguo na already twĩna ngiri 2 koguo tigetie ngiri 8 10 rĩmwe rĩehere changamkeni twĩna ndagĩka 23 ndagĩka icio 23 mama ona tũngĩkaga challenge ka ngiri nĩ njũ no tũhote gũkinyũkia handũ mũtigĩtĩkĩre kũhe ngiri tuoneka no twĩkaga challenge ka ngiri na ihenya ta imagine andũ aya naite marĩa mangĩhe mũndũ ngiri icio nĩ ngiri naite twakĩinũka no kũinũka thũngĩinũka rĩu niĩ ndiremakĩra
Tamenyerete kiria. Ona tiga oguo, riu oguo atoinuka na utigagwo guku. No twakure gati. Hati ko ria mukawa riu. Ungeteithika. Mwezi saidika. Challenge ya ngiri na ihenya tuone kaundu tungika na waigwo gutoma 2 kana 5 we mwitekerie gacagaca-ini yo. So 0718 443333 0718 tugiriga challenge kau ka ngiri nigetha tuhote gucuko handu hote kuona ikumiria ihoro na ihenya ta ikumiria umenya ni ihingure ni 2,000 koguo tungiona challenge ya ngiri tuone inyanya tuko tutigitie andu kenda gutuhe ngiri 10 ukore handu hau hagithie wega. Rose ndunge ndukamake Ngai ni egukuhe na nowe uri heana ni nyonete andu ingi muno guku makiheana tukiambiriria matia heana twange matiari wira no ni nyonete andu makiheana. So Rose ndunge wambe wamukire kirathimo kiu kiria giuka giterigiriirwo kiro gucerera na wona gia gucerera ni njui Ngai ni eguteithia nigetha utuike wa kuheana koguo ndukigwo kimakona hanini. Yes, Charity Nyagariga wonderful itatuma kitu tuma tuigira ga challenge ka ngiri 1000 challenge nigetha at least tuhote ona gukiona tuigiona ngiri twendi thini wa 1000 challenge no ikorwo tuikitie tuhurite boost o handu na wari angi mariuka mamukore tuma live na wigwe piu Ngai no akuhotithio tuhe ngiri 10 ni gukorwo cikiongererwo handu na cigote tuteithia na njira nene muno makiria. Wow. 0718 4433 0718 4433. Wow. Zero 718 4433. Tuthiete pio 0718 443333. Varothi ni gutuma kindo baadaye. Thank you muno Alice Mugwero, strong woman. Asante sana. Asante. God bless you so much. Nimetuma kakitu wacha kakuje. Megi gekuruta u twire twi challenge ni ya ngiri 0718 443333. Yes, Margaret ngiri na 5 ni cioka. Thank you so much. Wewe kwa joigira ga challenge gaku wiki vyako ka ngiri na 5. Thank you ni ciokinya koguo. Aya, good. Thank you. Tuga challenge ni ka ngiri. Thank you Margaret ni ciokinya. God bless you so much. Asante rafiki wetu. Yeni. Mushi urekire. Mushi ni urekire. Tariria andu akirathimo. Tariria andu akirathimo. Kamuiria ekete uria. Twende mena uranogera hau. Mariria kirathimo. Nigetha mundu amenye ni hari. Wothe winyitireire kundaithiriria. Ngai wa muoyo aromurathima. Ngai uri rathimanaga amurathime. Ndina ngatho nyingi itoe nginya uria ingiuga. Ndirageria gwiciria nginya uria ingimwira ngaga ni kirathimo kiria nyonete. Ngai aromwika maundu mega. Ngai arotura anyitirire mawira manyu mothe na arotura amurorete na ritho ria tha. Thank you. Good. Thank you muno makiria na nijo nigeria kwena nginya kwena tairo. Maundu kule megoro meme. Igo. Sawa. Wow, tuthonge ha. Haya. Hatina msalaba wake. Ogaki na rwimbo rugeciria ni rwa jia msalaba. Soko wako na nene kiria. Nero ngiro Harmonize.
Nana revisi bodi mwana matu wana kia afijiri yali. My friend Rosalind, God bless you so much. No atu heshiri giri. God bless you so much. Tuichali jini ya giri. Na rino akigwa kore nduma atu he giri ya nduma atu he giri na matano we gutuheki mabundi me haria amwari ya metereire indo ciao mahorerete haria macietereire kogwo ni vizuri tuwafanyie tuwatendee haki na mo mathaa makwa matigie ndagika 17 nigetha njere haha challenge iyo tungihota kuhika ndio no ituikie mbere ndie niki kiranjiguithia Rosaline ta ungiongerera ngiri 8 Rosaline tumanetie kuraya ndie niki kiratuma njiguithike tungiongerera ngiri 8 ndio niwe ni ngutindikaga ine witikagire ngutindike tondu nawe ni uri tindikagwo ni irathimo ungitikira ngutindike ni gutindikwo ni irathimo no menye gutindikwo ni irathimo ni kuga cingihire nginya igaguthongithia ogwo tarora wega ndiona tongiongerera 8 ndiona weta wi wa 10 na tu ndiramenya wana ciruta no ni ndiona no muthi ta wi wa 10 ngetia wega kahora ururia pekua yes tafadhali unaiba hiyo wimbo na venye kamewaka online atiriri anyoni ati mundu ati irima kubariyo ni atiriri ati mundu aheja we akari aliye kwenda oi Tingina leo itaojera hapo tarafa aku Wago kenera Die ndiragira ndiaragia horo muno gira 0718 4433 0718 tu challenge ni ya ngiri tutigetie ki ha ngiri cia 10 cia mundu 10 tutigetie 4500 cia mundu cio wa 10 4500 ni hiyo 4500 icio nigetha tukoro tukimenya ati twatigia andu kenda a ngiri 10 tondu tugetie 4500 tuihorio cio wa 10 yes ndimutindikite piu nyumba ino turakire uguo tari itheru nyumba ici turakire ti imwe turaciakire uguo tari itheru na riu ni kurikia turarikia gatikora tukariga thabari kahuthu getaga thabari ka witikio tumiakite na witikio tondu mutumia ni mutumia wa witikio Njeru twana tutokene guturerera haha twana tune guturerera haha ukahora nigetha ngwiciria mama Ian kana Wangari riu we haha wi sawa riu haha ono wina kagombe gaku hande tuindo hari uguo kuu guothe uhande nyeni uhande twaru hau riu ni ukuhota guthi kurimio kimenya he handu rinukara gutie mundu ra gwitia rent si ndio ithauthega yes riu na madam ni mwirigaine Dari hosade ni mundu wenda kwerwo ciana kuria children mwire boda atutie na ihenya taria hindi iyo engi kahua keho hathondeka gai mama ni ndo mumore ithe itu haha tondu akiuma haha hutite kuguta ndio ni kintu agerire kweli no twagerire reki ngwire akorwo no muhako mutiagerire ni tutiageri atiriri mwathira murungite aca kai ino turari ino ngimurakire Dariku. ino ni arari ya triplets aca ino engi ni turokite ni twagerire ho iwe engi niyo yari ya triplets niyo tutagerire ndingiarigwo nyoge tumanya ta twiriga tene muno ngona ni no ndirakora Hi, he mundu igani ya pledge ngiri. Thank you. By the way, ngire tyo ku pledge. By the way, funny enough. Nona ndagika ici twatigia 13. We mwitikirie nginya go pledge. Kono ngicituma ruciu kana next week no cigutukinyira na no iguteithio handu. Koguo we mwitikirie gwika ati go pledge. Uko shamba ni ngapi? Sasa
kiriki ndi gucokia atia ekatiriri Naomi uka inbox yako nigetha menye atiriri one guku migunda ni tofauti na yuma bei tofauti depending na ni horagura gutwe dida ni kuri Ndunyu Njeru iri ha kienda hena dida hena miharati kwa Pastor Garuya hena tari kuri gwakwa ni maga kwa haraka hena engineer hena javini koguo kwina sections tofauti na bei ni tofauti tari una he mundu ethera ika o guku murata wako muno renda ika guku na actually ona ti umwe ona hari ungidokire iria twakirire pana he ungidoka ngeragia nake na thimu ona kenjirinde mwethere ika guku na andu ingine baroka Nyandaro muno na urimi guku wi iguru muno tari kwenja mundu ungigura guku dida guku ginya ni kuhehu ni kuraura tareki ngoro ndoria fane wa guku kuraria nake ono kijira mundu fane ri undu uria mwega wa guku ni undu umwe gundu guku ni kwa hot culture no urime indo iria hot culture ni ndu juyo floriculture so floriculture ni urimi wa mahua hot culture na ni kuhehu ri ni kundu kwa riri hapa kwa cold culture ni urimi wa riri indo iria citonekaga yani no urime kindu giothe kwina temperature greenhouse koguo no wage gwaka greenhouse na urime kiri urenda right tari guku turi na ndika andu mamenya mboga iri rauma kina ngopu ni nene nyingi muno mboga guku ni nyingi pio kindu gigwitwo minji ni nyingi tari uri cia kwenda yakoriwa ndainukia ndiragethire na ndirainukia ngonia ciganona dinero ndungiamenya wai na guku riu na guku maundu makuma kwa haraka guthii ugu ndungimenya riu gita by the ndiri haraihu no riu gita ni wingirire Ndunyu Njeru ni na guku na reke ngwire ungirirwo rukiti ndungire ni na guku na ni matutu ingagira Ndunyu Njeru uguo ukahituka Karima Girls ugathie nginya gita koguo irima iria tuona hinde twari irima-ini kuria twathite guteithania kwari ucikwari okuri irima-ini anyway haya riu ri twatigie ndagika 10 ndagika icio 10 ri nie kiria mukuhe nikio ngwitikira nigetha tuhinge those 10 minutes mwitikiri go pledge na Ngai ne gukurathima ugikaguo thengiu kuri ucio wa pledge ngiri Ngai tukurathima muno makiria koguo ndiremenya wina challenge ya gutuma mbeca for now no njiro no cigukinya so nie ni nogire pio na nduma ni aingira heho ni aingira ndiendete kurugama ndagika icio nyingi uguo yes 0718443333 ndagika icio cia tigara 10 na mundu agituhe ngiri 10 no ni ungituhe ngiri 5 ha na mundu agituhe ngiri ndagika icio cia tigara twatigia andu 10 agutuhe ngiri 10 indi 10 rimwe ni rirugorie na ngiri 2 koguo tutigetie ciringi kana andu 10 koguo ngwenda kuwa ni ciringi ngiri 100 na ki ngiri 100 ri 8 si ndio 75 no mureyonera ni maundu manginjuga mukona tarikire at least ni mureyonera mona mogane ndimuonagira no mundu ena bosi yake na bado ndari guku oko ni ndungimenya thina niki no ukore ni gufreeze arafreeze atire arugamite uguo ambiriria mutwe atire aguna no korwo na homari ndingitumoriganirwo haya riu ri yes 0718443333 twina ndagika nini muno makiria cia gukorwo tukirekereria uria tureka yes gutuko tutigetie 108 na ndirehoka ati andu me gukira acio ni andu 11 magitikira tuhe mundu ngiri 10 ngwicituko twehereire mafundi atisi twahuthahuthia ithabu ria fundi na ni njuka ino guthii na mbere na gwika wega na ndiona toima ha kuri andu mekwirutira na muririkane kiugo ndirabatara mundu umwe rutire ngiri 25 na 980 ngatu mukhoro mathabu ma mwana ucio turikitie
na nä ndä ramenya na ngä hoka atä wona tå ima haha må ngä thiä na mbere na gå tå niä nä njå ä atä Naomi thengio tå må kä ra ciringi 100 rĩaku. God bless you so much, barikiwa sana kwenda me wona tå ima haha kå rä andå megå thiä na mbere na gå tå na ndä remehoka atä mbaä rå cio hwainä icio 108 nä tå gå tå cionete no nä tå kaheana update må thenya wa Thursday nä getha hagäkorwo ithabu harä rĩgakorwo rĩkinyĩte nĩ tũkamwĩra ĩndĩ ũngĩũkĩra ma wigue biũ nĩ tũgũbataraga andũ angĩ 10 agũtũhe 10,000 gwĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtũhe nĩ ũndũ wa tha cia Ngai sasa. So thank you so much. Niĩ ngũrĩkĩria hau tondũ ona heho ndĩranjĩtĩkĩria gũkĩria hau. Mbarikiwe sana. Thengiu nĩ mũndũ wothe werutĩra kĩndũ gĩake na mũndũ wothe werutĩra kĩndũ gĩake ndamwendithĩria kĩrathimo. Wa mbere kĩrathimo gĩtarahithĩka ta gĩkĩ kĩa Wangari atĩ gũtirĩ mũndũ tarona. Number 2 ndamwendithĩria kĩrathimo gĩtarĩ gĩbangĩre, kĩrathimo kĩrĩa gĩũkaga na ndũroe nĩ gĩgũka na ndũra expectaga gĩũke mwaka ũyũ, kĩrathimo kĩrĩa ũkoretwo kĩra Ngai niĩ ndĩrenda in the next 2 years ũkorwo ũndwarĩte hana Ngai no akĩhanyahanyũkie agĩkũhakuhĩrĩrie gĩũke nginya harĩa ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ. So kĩrĩa kĩrathimo kĩrĩa niĩ ngũkwendithĩria hwainĩ wa ũmũthĩ ngiumagara, kĩrathimo gĩtangĩhithĩka, kĩrathimo kĩhanyahanyũkie, kĩrathimo gĩtarabangĩtwo, nĩkĩo ndakwendithĩria we na andũ aku we ũranjindorera ona we mũndũ wothe werutĩra ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. God bless you so much. Yes. Wangari kiugo kĩa mũico tũrĩkia na ndũgacokere ũrĩa ũkugĩte ugo ndũki ũhana gũcokera ũrĩa ũkugĩte kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkia ona wetagwo Wangari ngwĩciria yes ona yeni ta kĩrĩa heire hana mũndũ gwĩtwo Phyllis kiugo kĩa mũico mandũkĩithie twana twaku na no cokerie nginya boda ngatho nyama no egeka ati no yukaga nguo no gira kanyama harĩa ha boda eria microphone kanyama no ngiraga no gira harĩa ha boda tukugera ho nigetha ngeririkania ha boda ikuguo nitwacokia ngatho muno makiria ni we mwiroreri wetikira gutuhe kiu watuhe. May God bless you so much. Ngai uria wonaga hitho-ini ni ona uria weka na ona we akurikanage ucio riganĩirwo nĩ gĩtĩ nĩ arute ngiri already ngiri ĩyo nĩ ngũmĩruta handũ kũndũ maithe ndũhĩtĩtie amũyũ ndũhĩtĩtie ĩyo no nginya ĩrutwo no na ndamĩruta gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua ngĩ-complain site atĩ he kĩndũ gĩatigwo. That would be a very good discipline. Na niĩ nĩ ngenaga tondũ tũu nĩ tũrĩhotaga gwĩka na ihenya ĩni marĩ ũranagia twakinya bara tarora ngari rĩngĩ he kĩndũ kĩngĩ ũreciria gĩkorwo gĩtigĩtwo. That seriousness. So mũrathimo mũno makĩria. Bye bye. Thank you so much Wangari. Wĩyũmie ndĩreciria by the end of this month mũrĩega twakĩrigwo nĩ kĩmwe tũhetũka ihenya-inĩ ona mũndũ kĩoya guoko ũkai toka ũkai o hanini tinyo mabundi we ti mabundi nyekarai o hau nĩ aya ũkai Ngai ati mabundi maroka mabundi maroka riuta ũkai gwereria iyo amuraigua guoya tigai gwĩtigĩra ũka o haha gwereria o haha ũka o haha kawĩhĩtie. Are you corrupt? To Kenya nĩ either ũngĩtigĩra kamera either you are corrupt kana wĩhĩtie na inyuĩ ndĩrona mũrĩ athe rĩtigwo mbĩtagwo atĩa mbĩtagwo atĩa Ani ũyetagwo atĩa abotige etagwo atĩa Jabi. Are you corrupt? Anyway, sawa thank you. No ngeithie anyway. So Jabi nĩ thengio nĩ sawa ti ũhoro. Aya rĩu koguo tũkũrĩkĩria hau. Thank you mũno Alice no tuongerera 200. God bless you so much. Tũkũrĩkĩria hau na mũrathimo mũno makĩria.
mukigĩa na mahinda mega tucemanie rũciũ kũrĩa Runda Kaewa nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa rũciũ. God bless you so much. Asanteni sana. Tũkugĩte nĩ tũrathiĩ na nduma nĩ ingĩrire. Haya, network Ngai nĩ agũteithia ndĩkore. Ngwĩciria no ũcomore mic. Jen, tuashike hii mic. Shika hii. Bado. So, nĩrĩo no ũrona. I hope mnaona tiles. Kana zumeta in. Kana thutha ti mũndũ angĩhota kuona hau wega. Meruka bio. Anaona nĩ mwamoni gũkũ nĩ gwĩkĩre nginya bodi. Koguo gũtirĩ heho. Gũkũ baridi no. Nĩ gwĩkĩre nginya bodi wega. Koguo kũu ũhoro wa heho nĩ kuga ũru. Ngire. Good. Thitima nĩ mona. Angalia ni gũthamĩra. Ĩna rugarĩ gũkĩra ĩrĩa araikara. Aigua ta gũthamĩra gũtarĩ kũrĩku. Haha nĩho tũraigĩrĩra itangi. Haha nĩho itangi rĩkũigĩrĩrwo. Yes. Haya, huko nĩkuo nyũmba nene. Haha ithe tũharangĩke. Haya. Tũkaranga na hinya. Tũkaranga tairo. Haya. Nĩkũrĩkĩrĩria koguo ingĩkĩra haha. Kena rĩrĩ. Kenie haha. Nginya tokenia haha. Okay. Ndona ta message ya cokaria na yaruga atĩa. Message. Nĩtũgetie kwĩra tokeni. Dear customer, kindly contact customer. Configure your tariff accordingly. Okay, sawa. Ndĩcokete. Haya. Tũgũthiaga kiugo. Huko nĩ gwa kijana. Tondũ heho ĩyo ĩgũkũ mohia gwĩkĩrwo bodi icio. Haya, hena mĩtĩ haha. Kevin wage kuga barubu gũtiagũrire barubu no thitima nĩ ciũkire. Nagũo gĩthondeketwo ta kĩa Nairobi. Thitima ĩ hau. Hiyo Wangari. Ndio. Karen. Haya gũkũ nĩ kwa ng'ombe. This is the famous Kiugo. Mũkĩiguagĩra behind the scene. Yes. Na ngũciria hena kĩoneki gĩa tũcaũ. Hau kamera. Cithondeketwo cia gũkamerwo. Zile nĩcirigĩte bado fence. Yes. Ũhana hau kamera. Hau nĩ ha gũkoma. Ha gũkoma. Ha kũrĩra. Ha kũrĩra nĩ mwena. Hau kamera.
nĩ mwena noho haha hekĩragwo maĩ noho haya na igũrũ nĩ ngĩũrĩrwo hamwe nakuo ana gwakwa handũ waru mũtaro ũyũ rĩ harĩa nĩ mũtaro umĩte na gũkũ rũgongo nĩ kanal. Koguo ndarĩbataraga maĩ ma kũhanda ngandũ hau hena maĩ ona no gũtunithĩtie haha nĩgetha tuone maĩ ma gwĩka atĩ ma gwaka. mabebe si ni hivyo.